Hi everyone. Yes. Karibuni sana. Oh yes, karibuni sana. Muthenya wa furahi day. Welcome. Gatuhote gukihutia maundu maigana na muthenya wa umuthi thutha wa kiumia kigima Ngai witu akorwo hamwe na ithuĩ. Najue kuri andu aingi muno magunikite na kumana na program ĩrĩa twari nayo muthenya wa Friday. Twahurirwo thimu nyingĩ pio ciĩgĩmaine na program ya muthenya wa Friday, na koguo karibuni sana. Yes, karibuni. So kuri nyu muraingira, welcome. Nagetha tuingire thiini wa program ya muthenya wa umuthi Friday, muthenya tariki 30 April mwaka wa 2021, Friday njega. Twacemania ringi guku mwena wa Kimbo mukawa-ini witagwo 3S Gardens, na handu hega hahoreru. Wona no uke, by the way, tondu no ukirugirwo take away na ukiumagare nacio ringi gukihingurwo, na wona kuhingurwo ukiri na handu hega ungiona ha kuhuruka. Yes, ha niho tukaga na Pastor Ngaruiya twakwehera kiugo ho, na uhoro ucio gakorwo ri mwega. Ndenda Pastor Ngaruiya ugoke haha nigetha tuhote gu capture the green part. Tige kiri kehere hau nigetha ugoke pio. Very good. Yes, so mushirika wothe wa Friday ni etu nigetha agioke tugithie na mbere na uria twikaga muthenya wa Friday. So ashirika itu Friday ni meui na Faith Duncan ni jui mushirika wa Friday, Nyambura wa Nyoks na ni jui mushirika wa Friday. Karibuni sana. Tuli ashirika itu muthenya wa Friday. Timan Lucy karibu sana. Cio ni ashirika wa Friday ni meui. Na mwikaribisha mutagi ashirika aria angi othe tukoragwo nao every single Friday, tondu ndeto iria i haha turathie na mbere na Friday, isn't it? Turathie mbere na maundu maria twaragiririe Friday, na maundu macio mahutirie andu aingi muno, na nginya tukirwo vasi imwe twacithoma nuthu tuthie turikiriirie na hau kiandanda. Uhoro ucio ni ndawunyitire na ngawamukira na wendo muingi, na uguo ni kuga ni muraturumirira na mukahota ona gukigwa maundu maingi maria turaria, na koguo wendi witu ni korwo twahota kufafanua ona makiria nigetha andu aingi makorwo makigunika. So karibuni sana Jen Shiro, Farodhi, karibuni na Pastor Ngaruiya, asante sana. Na thank you so much. Yes, so karibuni. Regina David, karibu sana. Grace Wanjiro, karibu sana. Mary Wanjiro, asante, karibu sana. Sophie Jo Mushoki ona ene woka karibu wikuria Saudi Arabia, asante sana. Hamwe na shirika letu tukoragwo nao every single Friday. Pastor Ngaruiya, good morning and praise God. Good morning, praise God, amen. Pleasure to meet you this morning. Na ndakena ni gukuona muthenya wa furahi. Tarugocia no umuthi tu. Na rucio tukiroge mweri ungi. So ndocio tugatia Ngai ni tondu wa wega wake na wihokeku wake. Yes. Na ngatia Ngai ni tondu wa thikiriria itu na matikonage tari kumacio muna thimu. Naguo. Tondu ringi marakuhuria wina thimu ingi kana ringi ndwere ni wega ma understand ati thimu imwe tutihotaga kurengana, ni uhuragirwo thimu igathie ndagika 30. Ikathie ndagika 30. Tondu ringi ni uhurirwo ta kwanja kuma Friday ri. Ni ngoretwo na thimu nyingi muno nginya utuku, na nwamia riu mathaa matiringaine. He mathaa ma guku, he mathaa ma kuria uikara kuria diaspora. Riu haringana mathaa macio ri ukona andu angi ni wakora ringi mundu yauga atiriri, Pastor, kwani nilikufanyia, kwani nimewakosea? Ninapigia parodhi hanichukuri we ndurahoera ndurajoera ngamwira woye no tondu ringi akora wi thimu-ini na ringi arakuhuria na WhatsApp. Ndina ni ndura live tari thaa ici ni njui kuria andu mekunjetha ndihota kuruta ndi live. Ona ningi gwethaga nginya ngagwetha nginya ngarigwo atiriri no ngwethire na makinya. Saturday ni wanjethangire. Saturday wanjethangire. Ndagwethire muno na ndaroria wira uria ona niguo mundu ngitwaranagia tukoria atiriri mundu ndagathia acungire barabara. No tugakiuga there is a guarding angel magitagira mundu na makareithia mundu. Ngai aturi akumenyereire. Tugatia Ngai ni tondu wa mitambo eno ya Farodhi TV itwikite mwihoko na anja na umithio kwi ngoro nyingi, na ndu ucio tugacokeria Ngai ngatho. Na tondu andu aingi ni magite na mwihoko
thoko thiini wa ndu-ini uyu ona ndungata nyingi muno cia nehoreirwo ni andu hakuhi muno andu itangireciria no mahurire marumagirira ona hari murata witu koragwo kuria gwa borithi atagwo Inspector Naomi na ngwiciria no mugatagate ga forces aria marumagirira channel eno kuria utawara ndaririkana ritwa riake no ni mutumia ni kuri Inspector ungi nake wi guku Ruiru nake ni aturumagirira na andu angi anene muno nginya thirikari na kwina Inspector ungi witagwo Wambugu na anjirite ngugeithi muno anjira pastor ni ndire ndeciria guthikiriria maundu maya no hindi athikiriria muthenya wa Friday ri ndiroi aranjirie koguo barothi ne turenda twandanduke anjirie ni ndiroi barothi ni mundu wa mwirire akimwira atiriri tahingurira thiini wa YouTube wethe barothi wa thayo wikire pastor Ngaruiya uhoro wa ati hypocrisy na marriage and whatever na njirie ruo ruria ari naruo rwaitikire that Saturday utuku na aranjira njuke ngugeithie muno na no ende gukumit etagwo Wambugu na Ngai amurathime muno na he ungi witagwo ni munene wa AP kuria Orkaraba etagwo Maina Ruse Ruse Maina ni munene wa na aranjira pastor thank you for your messages iria twaraniirie koguo ngatia Ngai ni tondu wa mitambo eno na andu acio prominent Ngai amarathime muno ona ya Ngai tuikara mukuru kwa Ruben Githurai tuikara Kayore Ngai amwe na ithu na aria twi Middle East tondu ucio tugatia Ngai na diaspora taru sijui kama there is a sister Aris Mwangi ako kule Seattle na atuthikireria he aria angi makonjete ngugeithia muno ta Faith ako kule Germany mwaretho itu ungi witagwo Shiro wi kuria kundu witagwo kundu witagwo atene kwa riganira na Real Madrid witagwo atia Real Madrid hindi menyaga nya muico ndu wambe ho na Madrid Real Madrid ngwiciria ni UK Spain Spain. Spain, yeah. Na mufira ni mekumenya na he ungi hurire thimu thaa 11 ajia pastor tu mujike notification mwaigira tondu ni ruo ruria ngereire ni ruritu muno na ungi witagwo Jerry ekuria kundu gwitagwo Netherland anjirie ruo ruria koragwo na ruo na kuria giatumia ume Kenya ni undu uria twariirie hindi wengi tondu we mamu wao he mundu endaga muhikire no we ti endaga kuhikira na njiraga no kera mami na no gakinyeria mami uhoro uyu na ndamwira muthenya mwe ndu tugicerera mamu wanyu na barothi wa thayo ungitutuma ri ni njui barothi wa thayo ni ari ngoro yo ni tuguthi twariri mamu wanyu na nigetha marekanire na nigetha atige gukorwo na uritu ucio akoretwo kwi mamu wao tondu ona hikari athire gutura na maithori onoko mundu uria mari ndugu nake ni mahitanagia ri ni acokire gutura na maithori baadaye thiini wa muturire wake na akigwa ni amena mamu wao ni amena sister yake na ni amena kwao mucii na ni amena nginya guku Kenya no ndamwiria atiriri kwi Ngai uhonanagia ironda na barothi he maundu ngwenda turore umuthi na onoko hindi andu oguo wanjira noguo ndina message nyingi ati ndwarikirie kumathomera thiini wa ibuku maria twakuotire no umuthi he ibuku ngwenda tukuoti nigetha tumenye niki turenda kwaririria muthenya wa umuthi iguru ria family na ngwenda wambe tuthomere kiugo giki thiini wa ibuku ria Koherethu kenda ni uguthoma mistari mingi hau nigetha andu twambe umathomere yothe tucoke ni tukunyita maundu maigana ona kuma Koherethu kenda kurutia muhari wemwe uikurukia hau nginya muhari ndikana wa 4 kana wa 5 nigetha tumenye niki turandiru nakio thiini wa society thiini wa kanitha thiini wa bururi thiini wa leadership ya government tondu korwo family no ihoneri na korwo mici no ihoneri niguo tukugia na kihonia no ni wega mu iroreri witu amenye atiriri no adiraga nake niho ndenda tumenye no uyu udiraga nake tondu reke ngwire barothi nduri hindi ukandiru na ngoma muturire uyu nduri hindi udiraga na nduri hindi ugacererwo andu aria akiri udiraga nakio ri ni andu muturire-ini tondu ngoma enda gukugia ahetukagira andu Ngai enda gukwariria ahetukagira andu barothi tondu uturite na ni uteithagia andu ri no goka haha ni ndionire ni koronekire mugunda wa Virginia ri na riu ni gwaka kwa hira muthitima ni raingirire ri na maundu maingi ri uturi woka no kahoya andu ukaigua Ngai agoithia gikonia kiambia hau thutha waku Ngai aguconnectaga na ki na andu na tondu andu nio communication ya ngoma na Ngai andu nio makoragwo na communication ya Ngai na ngoma kuguo ngoma no communicate na andu makuhukie na makonine na maguturie na maithori na ruo runene na Ngai no communicate na andu makwehererie giconoko na maithori thiini wa muturire waku na ndirenda turore thiini wa Koherethu ni Ecclesiastic muhubiri ndaigua ndio cio tugotaga nginya na githungu tondu
Ecclesiastic chapter 9 koherethu no na githomo ona matie maigua rĩngĩ moi mũndũ wĩtagwo koherethu wacinaga gambuti wacinagĩra gambuti au kĩanda hĩndĩ ĩngĩ he mũndũ anjĩria atĩrĩrĩ pastor reke ngwĩre mugire ibuku rĩa Jude rĩa Judas ndona barothi tata na menyo ũrĩa arauga atĩ aingĩrire Biblia-inĩ nginya akĩhũrĩra mũhunjia wao akĩmũria mũhunjia nĩ kũrĩ ibuku rĩtagwo Jude makĩgĩa na Bible study nginya pastor wao arauga atĩrĩrĩ nĩ makũgĩa na Bible study ya Zoom nĩgetha abundithie andũ a kanitha wake scriptures tondũ ndoĩ kwĩ ibuku rĩtagwo Judas ararĩmenyire Friday nĩ nathirire rĩu no wega gũkiuga Ecclesiastic na kuga Mhubiri na kuga Koherethu kenda nĩgetha tumenye kĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wake so Koherethu kenda mweri wambie mwetu no nĩ ũgũthoma scripture nyingĩ pasi ta ithatũ ta inya ũguo nyambĩrĩrie nĩndeciririe mũno ihinda iraya ũhoro wa maũndũ macio mothe na ngĩona atĩ Ngai nĩwe wathaga andũ arĩa ogĩ na arĩa thingu ũrĩa megwĩka twambe tũrũgamĩre hau mũndũ ũyũ wa Ngai rĩ nĩ Solomoni Solomoni mũndũ ahetwo ũgĩ mũingĩ mũno nĩ Ngai akĩgiĩka tondũ menye Solomoni arĩ na atumia igana arĩ na atumia 700 na thuriaya nĩ ici tureta thiko ici mũbango wa kando magana maigana magana matatũ no ũngĩthoma kiugo wega kana ũthome mabuku marĩa mandĩkĩtwo rĩ ona Queen of Sheba auma ha Ethiopia tondũ aumire ha Ethiopia agĩthi kũmũgeria thĩinĩ wa ibuku rĩa First King athi kũmũgeria rĩ na aumire kũu na nda akiuma kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Solomoni aumire na nda na athire kũmũgeria so ndugu ĩno rĩ he maũndũ yatũnganĩte namo mũtũrĩre-inĩ ĩkiuga he maũndũ ĩgeretie gũthuthuria nĩgetha ĩmenye destiny ya mũndũ na ĩmenye nĩ aya ikaranagia nao na amenye mũtũrĩre nĩkĩ nĩho twathoma rĩu gĩthiĩ na mbere ona angĩkorwo nĩ kwendana kwao kana kũmenana kwao tũnyitane hau kwendana kwa andũ na kũmenana kwa andũ nĩ Ngai rĩu ũngĩthoma tũthomere haya ndakĩnjambia ambia rĩngĩ ndeciririe mũno ihinda iraya ũhoro wa maũndũ macio mothe na ngĩona atĩ Ngai nĩwe wethaga andũ arĩa wathaga andũ arĩa ogĩ na arĩa athingu ũrĩa megwĩka ona angĩkorwo nĩ kwendana kwao kana kũmenana kwao maũndũ mothe marĩa monaga nĩ matũhũ nona nĩ Ngai wathaga kwendana kwa andũ na kũmenana kwa andũ Ngai no atũme andũ makũmene no ndarekaga gũkũmena kwao gũgũkinyia kĩwango gĩa gũkũhukia kĩwango kĩao gĩkinyie handũ ha gũkũnina na andũ arĩa makwendaga no Ngai ũmathaga amwe andũ arĩa thingu marĩkagĩrĩria o ta arĩa aganu reke ngwĩre ũndũ twambe tũcoke hau nĩgetha andũ mamenye kĩrĩa tũrarĩrĩria ũmũthĩ andũ matige kũheneka nĩ kanitha andũ matige kũheneka nĩ ahunjia andũ matige kũheneka tondũ nĩ aini andũ matige kũheneka atĩ wakinya kanitha rĩ ta rĩu niĩ ngĩhonoka rĩ ndoĩ atĩ ona tondũ rĩu ũrĩa wahunjiairie anjĩrie kuja kwa Yesu mke mwema ako kanisani bwana mzuri ako kanisani magari iko kanisani no ndioi ati andũ aya mũndũ mwega kana mwaganu destiny yao nĩ ĩmwe na ndũngĩhota gũthutũkania mũndũ mũru na mũndũ mwega na nĩho arauga atacokera kiugo kĩu hau amwe andũ arĩa thingu marĩkagĩrĩria o ta arĩa aganu andũ arĩa thingu na arĩa aganu marĩkagĩrĩria ũndũ ũyũ amwe kuguo kuga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa makoraga andũ arĩa thingu na arĩa aganu rĩ makoraga kĩ ti kuga atĩ barothi wĩ mũhonoku gũtikũgĩa na gĩthĩngĩthĩngĩ thĩinĩ wa famĩlĩ yaku ti kuga ndũrĩ mũhonoku atĩ ndũgũthiĩ kũracia na nĩtũrataka message na hana tũkwarĩ nginya ũhoro wĩgiĩ kũracia kuguo atĩ kũhonoka ndũkuga ndũkũracia kũracia kwanja nĩ Ngai mũno na nĩ roho na maũndũ mothe mekĩkaga thĩinĩ wa rũracio rĩ ndũngĩagarara tondũ wĩ mũhunjia ndũngĩagarara tondũ wĩ mũhonoku na reke njĩre andũ tondũ he ũndũ tũkũhutia andũ arĩa mamenyerete gũkomania na andũ mũno hĩndĩ ciothe wakomani na mũndũ kũgĩa kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho atĩ ũyũ nĩ mũtumia waku ũyũ nĩ mũthuri waku mũndũ wothe mwanagia kĩrĩkanĩro gĩa kũhikania kana kũhika na mũgĩkorwo mũtinahota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre na gĩgĩtuĩka nĩ gĩathira thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho by the way heaven is so detailed na nĩkĩo waigua tũkĩra andũ atĩrĩrĩ ũhoro wa gũtinia kĩndũ gĩtagwo soul tie na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ magiagaikaga tondũ wendo ti nyama mũndũ ũkwendaga na nyama agũtigaga o mũthenya ũcio onana nawe kĩmwĩrĩ kana wamũrega no mũndũ mwendanĩte rĩ nĩkĩo gĩtagwo soul reke tũ address mũndũ twaririe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũrĩa twarorire media-inĩ watinangirie andũ warora ũrĩa aroririe araugire atĩa araugire atĩ ararĩ na andũ erĩ gũkũ thĩ ĩno ararĩ na Ngai na wakerĩ nĩ mũirĩtu ũcio na kuguo ndangĩracabagire na no igwarĩ na mũtumia
ne eke ndenda wambe unyite ha ari na mutumia no auga atiriri akiurio ni DCI araugire atiriri thino ari na Ngai peke yake na muhiki ucio na kugu guti undu ngiahotie guikara nena mutumia na twana nena mamu wao nena papa wao nena andu wao nena aria maciaranirwo nao na muhunjia wake no tondu wendo uka kindu gitwo soul and spirit ndukana hendio mundu ati ni akwenda mundu wothe ukwendaga ni undu wa figa mundu wothe akwendaga tondu wina mbia wendo ucio ni ugathira no mundu wothe ukwendaga na soul and spirit na nikiona ona mundu matigana makomania na mundu kindu gitagwo soul tie ni mohana undu matangihota gutigithukania he kioho kiaingira ati ona korwo ni uhike kundu kungi kuri andu ni ukunjitikiria muthe tuingire deep muno no mia kwi mundu ukomaga na mutumia wake nigetha aiganiri mutumia wake ararehe mbica ya wa mburi wa mari nake mundu maturaga nake ikabidi arehe hakiri niocio we haha nigetha ahote gu justify na iganire thiini wa undu ucio riu iyo nio yetagwo soul tie na kuri andu thaa ici mathahaga ngwire u ndio kana nguhuthira nao ndio no ingihuthira nake he muiritu thaa ici kana mutumia wi kwa mundu ati he mundu ukomaga nake ego wake nego kwa muthuri no kahaha ri nio etagwo the spiritual defilement wona ikore iratha uraigwa mundu okira kaigwa ndarenda muthuri wake na gutiro ndomekanire ndaraigwa akimwenda ati kabathi nja no ona ndakona nake mwire na muthuri wake undu uyu he maundu macio andu matahota gukwaka out na nikyo Biblia yauga atiri either we muhonoku kana nduri muhonoku marigiririo mandu ayo othe ni undu uyu umwe tumenye kuhonoka ni guthi matu-ini parothi wahonoka no atigire kuria ngima no atigire kuria njonga gutu no atigire guthithina no atigire katwaria ba tondu wahonoka ri ndukuruta gatambi kana ndukuhinja kuhinja life must continue no wahonoka ri ni kiria wirigagira he bururi ungi ugathie but muturire wathi uri waigwa mundu auga ati honoka tiga ni andu aya mahenanagia ri na ni maheni ri ati kedia kwaria hau ni mahenanagia no riu ri onde moyo uria mekaga na hunjia ni tuhenagia shirika muno uigwa muhunjia akira mushirika ndukaria kina nowe ni araria no anyita waja hau muno hau cokera ndukaria kina nowe ni areka atia ni araria akera mundu ona wahota gukora muhunjia uracerithiria muiritu kuhika kanitha-ini tondu niwe sosa okay onyite wega muiritu we nega frustrated agatura sacrifice ate thiini wa kigongona eheanite kigongona kiu orio ni mwanake muhunjia kaugaca tondu muhunjia ringi arenda sister brother yake akahiki muiritu ucio kana we amenye ena mumitaga atia nituge ni ta power bank ni areka power bank mwena uyu gwake kwarura ri ni he handu athia gukomforterwo he handu agathukiria mwana uyu destiny agathukiria mwana uyu muturire wake akamuthukiria rucio rwake na ndio ndakwira atiriri maundu maya ri abai twembe tutige kwihitha kanitha-ini tondu kanitha ni atwikire grunga ya waganu na maheni na guthukia family tondu ngirora thaa ici ri andu aria maruma nja ya kihiko muno ri na andu aria maragana muno ri na andu aria mareka maundu me magigiri ndire ndaigua wauga ati he murogi uroragire mundu ona warora news-ini Kenya turi 80% Christian na 20% ni Hindus Islamic na dwayangi tariu thaa ici ri tukiaria haha ri umuthi ni iritu igana ungimurika ni mekwenda gwika uhiki wa kanitha marege athi mehereire wanaondokea andu aingi marauga atiriri ni twawerwo na hatu ino ni tuinuke tondu thaa ici ona thaa ici ri tene tuoragia atiriri oyaga microphone ukoria atiriri ndenda wire andu aya atiriri kihiko giki tureka ri ni githeru ka ti githeru njuria ka he mundu ngiuga thaa ici kihiko githeru munake avoid ona uigwe muhunjia ucio atakuhinga thiini aguthukiria uhiki waku wothe tondu riu maundu maria mekuo ri ni tutige kuoya maundu uria andu maramoya
na nikio kanitha uracamba na nikio kanitha urameneka tondu andu maona rora andu arĩa me kanitha mauga atarora honokia ria no matiramenya atiriri there is a common things in this world tore watuthomera ati mundu wetwo Solomon akigieka muno tondu we nĩarigirwo atiriri nĩ ndagio nĩ mwĩrĩ nĩ ndathũkangwo wothe tondu turarorire hĩndĩ ĩngĩ nawe turauga atiriri ibuku rĩa Proverb na ibuku rĩa Ecclesiastic ĩyo twathoma Koherethu is all about regression ya Solomon nĩ kũrigireti thĩinĩ wa mũtũrĩre wake ũkwanja ũngĩthoma Proverb chapter 5 Proverb chapter 6 Proverb chapter 7 na haha nĩyo ndĩrenda gũkuonia kĩndũ gĩtagwo soul tie tondu kiria kĩranina many families is all about the soul tie you have affairs outside wakati ulikuwa unaoreka he kĩndũ ũtatinirĩrũrĩra hĩndĩ ĩngĩ nĩwatũthomeire thĩinĩ wa Ezekiel ũgĩtwĩra ndagũkorire ũkĩgaragara gĩko-inĩ no ndwarengetwo kĩ ndwarengetwo rũrĩra na tondu ndwarengetwo rĩ ndiakorire ũgirimarĩte no ndacoka ngĩkora nĩũrutĩte kĩ nĩũrutĩte nyondo na wĩ wa kwendeka tithuĩ twaugire nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Ezekieli twathomire 16 Biblia nĩyo yatwĩrire atĩrĩ ndoka rita rĩa mbere rĩ ndakorire ndũrĩ wa kwendeka no ndoka rita rĩa kerĩ rĩ ngĩkora nĩũrutĩte nyondo na nĩ wambia kwendeka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nake Ngai akiuga atĩrĩrĩ ngĩtũma ũkũre thĩinĩ wa thĩna-inĩ ũcio warĩ no ngiuga ndũgathire nginya rĩrĩa warutire nyondo nigetha hote gukwenda hana ta Ngai na ningĩtua gukwenda na nigetha tutũrani na kĩrĩa twenda kũrora ũmũthĩ rĩ tondu wa maũndũ marĩa maratũma kanitha wage hinya rĩ na gũtuĩke ihiko cia kanitha itiagĩrĩire rĩ nigetha andũ mathiĩ ihiko-inĩ cia ũndũire na nĩcio cokete look at this covid time ũgĩkũyũ nĩ wongereirwo gũkĩra tene ũgĩkũyũ wongereirwo gũkĩra tene ihiko iria irekwo gĩkũyũ-inĩ na maũndũ marĩa marekwo he mũndũ ũrahũrĩire thimũ na tigua ndĩ kũruta ekũrĩa gwĩtagwo Boston aranjĩra ndungata ya Ngai gwitũ gwekĩko no na nĩ gwathio kwa mbarĩ ya ngomi na nĩ gwatuĩka gwĩkĩke no anũ tũkoretwo twĩ Christian andũ arĩa marereirwo kanitha-inĩ nĩ meka atĩ tondu rĩu kĩrĩa gĩkĩte rĩ he maũndũ kanitha ũtarahota ku understand na ũretua nĩ tũtigei gwĩtua tũmire matu-inĩ gũtirĩ mũndũ uma matu-inĩ agoka rũcinĩ aca andũ othe twĩ gũkũ thĩ ĩno niĩ njiarĩtwo kwa mbarĩ ya Kamau ngaciarwo nĩ mũthuri wĩtagwo Ng'ania mũtumia wĩtagwo Ng'ania ndĩ mũgĩkũyũ na ngakũra na tondu nĩ kũrĩ ũndũire rĩ kiria tureganaga nakio nĩ rĩrĩ nĩ mĩtugo iria ĩkagwo no nĩ kũrĩ ũndũire nĩ kũrĩ mĩtugo nĩwanyita na kiria tureganaga nakio rĩmwe rĩ nĩ mĩtugo ĩrĩa ĩrekwo tondu andũ matingiuga marĩe ta rĩu rĩ nĩ tuge nĩ wauma haha barothi ũthiĩ Gĩthumo ũndũire wao methambagĩra rũĩ marĩ othe mũthuri mũkũrũ na mwanake ũndũire ũcio no ũhota kũingĩrana naguo no rĩu nĩ kũrĩ mĩtugo yao so kĩrĩa tũreganaga nĩ rĩrĩ nĩ mĩtugo tũreganaga nayo no ũndũire tũtingĩregana naguo ona kũracia kũrĩa tũracagia ndũngiuga tondũ wĩ bishop ndũkũracia aca kĩrĩa ũtangĩka ndũngĩthi kĩrabu kũgũra mathandũkũ ma njohi na mũratina na ibũyũ na mĩtũngi ũke nayo kĩu tũtingĩtĩkania nakĩo na hana nĩyo Koheretho arauga atĩrĩrĩ atĩ harĩa gwakinya rĩ nĩ ndona maũndũ mothe rĩ mekĩkaga hamwe andũ arĩa thingu na arĩa aganu manoraga hĩndĩ ĩmwe destiny kwaria thĩna wa family kwaria thingu nĩ kũgĩaga thĩna na kwaria ega nĩ kũgĩaga thĩna na reke ngoreti andũ arĩa matarĩ ahonoku tondũ marora kwahunjia gũkĩrwo rĩ kana kwa andũ ahonoku gũkĩrwo rĩ mahũraga kanitha na kanitha nĩ wa Kristo tondũ rĩu ingĩtuĩka nĩ ndanyua njohi rĩ nĩ kanitha mangĩhũra no mũndũ ũrĩa wanyua njohi no nĩ Pastor Ngaruiya hau no hena thĩna mũnene na nĩkĩo Koheretho aratwĩra atĩrĩrĩ tũkĩingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ rĩ na tũkĩingĩra thĩinĩ wa ihiko rĩ na mũciĩ rĩ twambe tũrore maũndũ maya na nĩkĩo ũrona kanitha ici cia mũtaratara mũhunjia nĩwe weheragio ti kanitha ĩthiraga mũhunjia nĩwe wĩragwo nĩ weka ũguo rekeo karĩa mbũri iria ingĩ na gũkũ turũkana abothi na kũu wambe ũhane nĩ weherio hau no rĩu kĩrĩa kĩ thĩna mũnene nĩ atĩrĩrĩ twanja kanitha cia kĩroho wambere enya kanitha cia kĩroho mathĩna nĩ macinyereire mũno tondũ kanitha cia kĩroho itirutagĩra kanitha cia kĩroho itũragio nĩ wĩtĩkio ona mũtumia auga nĩ arenda mwana waigua mũthuri auga eke tũtuĩrie Ngai wanyita kanitha cia kĩroho atĩ kwagĩa thĩna rĩ baruthi ta njĩra atĩ ngorwo ndĩna mwana oke njĩre mũhunjia ndĩragio nĩ mũtũrĩre wakwa na harĩa anake maranjogotha haha nyambi kuga raini kiu
hallelujah reke tunyite uria Ngai arenda hau ti ha Ngai by the way Ngai ombete mundu ni hari handu ha Ngai ni hari handu ha mundu na ni hari handu ha ngoma thiini wa mundu thiini wa mundu ni hari handu ha ngoma ni hari handu ha Ngai na ni wona Ngai okete gwaku hwaini agagwikira irio kanua uri wona ngoma arutite mundu mubuto athia agatharie eke twarie ma ona uria umire rojingi rucini ona hindi no kwina corona ri he mundu hwae ngoma rathire aramurihira rojingi aramugurira mibira okone ahotherire aracoka arathie arariha rumu aracoka aretia nguku aracoka aramuruta mubuto aramwira nyama ihaha rucini ahe ucio ngibia athie ucio ni mundu urekiri uguo hatire andu ngoma araingiririe no akiuma umaga uga akiuga ni ngoma kwanja riu ambia athi gwetetera kwe muthuri wake ri kana kwe mutumia ri auga ona tungana baruthi amurie brother ndire na kujua you can dare to do this ni ngoma ngwiciona ngoma ni akiraga uguo akona atiriri bara ni amwehereire tondu bara iria ikagirio ti yake tondu maundu maria makoraga andu ri gutire handu ngoma ria kwira wongere mutumia ungi uguo nyimbo iria tuinaga ati bara ino ti yakwa na ngoma he handu akurugaga ngoma akurugaga ngoma akuonagira itini agona ukiuma kwa kabi athie akira bara ino ti yakwa ndi mwihitu ngoma ikaraga nomia ngoma ni roho onagira itini akamenya ino bara ti yakwa riu abaruthi mekuria no ngundi marathie wiga we shetani wa umaraya umeka tueria uroreka niwe reka hindi ngetwaugire atiriri kurumana ni kiheo gutharia ni kiheo gucambania ni kiheo kia depend kiumite ku nibia baruthi tha ici ri ndi ngui ungirwo rume mundu haha ri ona no ambire guthi kwetha uria ukuruma no he mundu ungirwo rume haha ungigwereka cassette kahinguka blue band bofro yani ile maneno inatoka tondu riu kuria angi makoragwo meitharia anointed no anyita ati ena kiheo gia gutharia akonibicaga mutumia wa mundu akariganirwo kana ari muhiku agucoka gwiciria hindi ehi nginya mutumia agathamira gwake na akariganirwo kana nginya ni ahikite na akariganirwo kana ni ari ciana na kiria ngwenda kwira andu muthiri ta thina mbere kiugo kiu tuguthomaga hau tuguthoma thiini wa ibuku ria Ecclesiastes kana koherethu kana Mhubiri kenda twakorwo twathoma pasi ya mbere nigetha tumenye maundu maya ri kuri andu matakoraga kana kuri andu makoraga maundu maya mothe makoraga mundu no kudipendaga kana ni uri ngavana ya muturire na nigetha kuonekana kana thiini wa kiugo giaku no ukirugami kana uremwo ni kurugami haya number 2 amwe andu aria thingu mariekagiririo ta aria aganu aria ega na aria oru aria theru na aria matari atheru aria marutaga magongona na aria matarutaga mundu mwega na mundu muru ni mahanaine na mundu wihitaga na utehitaga ni mahanaine riu Biblia yauga andu aya othe mekete ate either we muhonoku kana we mwaganu either ni urutaga magongona kana ndurutaga either kana we muthingu kana we maundu maya mothe ni mahanaine baruthi tungirugamio haha ri turugamio haha njikirwo nguo cia borithi njoke njenjio ukuga ndi muborithi njenjio njikirwo cia koroga ukuga ndi wa koroga njoke njenjio nguo ingi njikirwo cia thibitari ukuga ndi ndagitari koguo andu aya ri maticenjagia he muini waugire atiriri ndereba no irio no ki no maruri no gakobia ciekaga atia no ngobia icenjagia tondu mundu ni mundu kwi hamwe tuage muthingu no Biblia yuga atiriri maundu maya mothe ri makoraga mundu maundu maya mothe makoraga andu aya ri mundu muthingu utari muthingu mundu muhonoku utari muhonoku ni turikiririe uyu niguo uru uria ukoragwo maundu-ini mothe maria mekagwo guku thi onoritu uyu niguo uru ukoragwo kwi maundu mothe mekagwo atia maria mekagwo guku thi mariku ati andu othe marikagiriria undu umwe andu othe athingu athuri na atumia ahunjia na ini atangathi na hoi marikagiriria ki undu umwe ningi ngoro cia andu ikoragwo ciyuirwo ni uru na uguruki riria me muoyo ni maigua Biblia ya baruthi ira rauga yauga andu makoragwo maiyuritwo ni ki ningi ngoro cia andu ikoragwo ciyuirwo ni uru na uguruki riria me muoyo andu riria me muoyo baruthi hane ndenda gukwira andu maiyuritwo ni uru na ki uguruki nithio twaria kana kiugo kia Ngai kiugo na giko gati na thutha wa uguo magakua marikia gukua uguruki na uru ha kunyita ri no gukua kuaga na ne ngoma amenyete uria kunyita andu no nginya menye atiriri mundu ucio mwenake kwina muthenya wake wa uru kwina muthenya anyitagwo ni uguruki ucio arahunjia
ocio Pastor Ngaruiya no anyitwo nĩ ũgũrũki in one day mũrigwo kana nĩwe na nĩ ndenda kuga atĩrĩrĩ twambe tweheri maũndũ marĩa mangĩ tuge atĩrĩrĩ angĩkorwo Biblia yuga andũ nĩ maihũrĩtwo nĩ ũgũrũki na ũru andũ aya no morage mũndũ andũ aya no magũtige andũ aya no magũkane andũ aya no makũrege na ndĩna ũira barothi wandungatĩra ndakwĩraga ũrĩa Ngai arekire igũrũ ya mũtũrĩre wake Ngai amũringĩire kĩama kĩnene mũno ũrĩa wathire mathiĩ-rĩ mũtumia wake akĩhenania ona ndarĩ amuona mbere ya mũhunjia wao augire atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ndirĩ ndamuona na naigua maikarĩte mĩaka igana 6 mwathi kwĩ bishop na kwĩ mũhunjia na mamu wanyu hau akiuga niĩ mũndũ ũyũ ona ndirĩ ndamuona akĩũrio nguo iria cikũrĩa nĩ kũhithia ndahithĩtie nguo kũu gwake na hindi arahenania guo-rĩ kumbe kwa mũthuri wake na nĩ arĩa ena mũndũ ũngĩ ũramũri marenda kũhikania so areka comparison arakoma kwa mũthuri wake na nginya arĩ mũritũ raigua arĩ mũritũ na hindi arakinyire makinya macio-rĩ arate mũtũrĩre wake na arathũki mũtũrĩre wake na thutha wa maũndũ macio mothe-rĩ ngoro yake ĩrakinya handũ mũtũrĩre wao ũrahana ta wathũka na mũtumia arauga niĩ mũndũ ũyũ ndimũĩ ona tũtirĩ twahikania ona ndarĩ anjũri nĩ kũnjũria njũrĩte nĩ mũtumia wa pastor na ti pastor tu pastor wena kanitha wa andũ na nĩoĩkaine atũrĩte kwa mũtumia kwa mũthuri mwanake atũrĩte kwa mũirĩtu nĩwanyita brother ya mwanake-rĩ atũrĩte kwa mwanake ya mũirĩtu atũrĩte kwa mwanake nĩ atũrĩte arũgamĩte nao atũrĩte ikarĩte nao atũrĩte nao na ti mwaka ũmwe mamu wa mũirĩtu nĩ amũĩ baba wa mũirĩtu nĩ amũĩ kazini cia mũirĩtu na mamawe na cũwe andũ othe nginya kanitha kũrĩa athomaga nĩoĩ no hĩndĩ ĩyo egũkũ kwa mũhunjia ũyũ-rĩ tumbe ena ndirũ ĩngĩ na mũndũ kũrĩa kũngĩ athiaga kanitha na aumagaragio nĩ mũhunjia kuma gwake akamũkinyia nginya ngĩti-inĩ ya kanitha agakĩmwĩra tigwo na thayũ niĩ nĩ ndathi wĩra no gwakinya hĩndĩ ĩyo amenyire ndeto nĩ ciamenyekana-rĩ matiganire hwainĩ hĩndĩ ĩyo kwanja gwathiaga kũracio ona ũhiki warĩ gũkũ nĩwona gũkũ tũrĩ ũhiki warĩ gũkũ mweri 14 na ũngĩthiĩ nginya harĩa reception-inĩ ũkwĩrwo ũhiki warĩ ũkorwo wĩ gũkũ mweri 14 mweri ũcio ũrathirire na ndoririo ciũria nyingĩ oririo ciũria ithatũ wena kĩoneki kĩrĩkũ thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ agĩcoka akĩũria atĩrĩrĩ ũkwenda twĩkĩre kĩhiko kũ agĩcoka akĩũrio ũikaraga atĩa ta mũciĩ ũyũ tondũ mendaga kwerũhia kĩhiko kĩao marathimwo na maheo ma certificate na maũndũ maingĩ no rĩrĩa oririo ũguo-rĩ ũtukũ ũcio angakĩonana kũrĩa-rĩ nĩ gwatura tondũ rĩu naigua araikaraga double life araikaraga na mũhunjia mũtumia wake na kuo gũkũ kũngĩ aratungata ndarenda kuga nĩ mũhiku arenda kũhikio nĩ mwanake ũngĩ kũu Nwanyita ndenda gũkuonia ũgwati nĩkĩo Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ andũ maihũrĩtwo nĩkĩ ũru no ngũrũki ndenda gũkuonia ũru no ngũrũki ũnjĩre mũndũ wĩ kwa mũthuri wake na kwanja na hĩndĩ ĩyo wiki ĩyo yothe-rĩ kwanja arĩ mũritũ mũhunjia akiuga arĩ mũritũ na nginya aciari a mũirĩtu nĩ moĩ aciari a mwanake nĩ moĩ na agĩcoka akiuga nĩ miscarriage no Ngai nĩwe ũĩ kana nĩ miscarriage kana nĩkĩ ndakwĩra ngoro cia andũ cihũrĩtwo nĩkĩ ũgũrũki na ũru no ngũrũki ũnjĩre mũndũ mũikarĩte nake mĩaka 6 ũthiaga kwao nĩ ũĩkaine nginya kanitha gwaku nĩ ũĩkaine kwa mũhunjia no nĩ gwakinya hĩndĩ nĩ gwathi gũcirwo bishop nĩ amenya ndeto icio bishop agĩta mũhunjia akĩmwĩra niĩ ndenda tũthi kanitha mũna tũikare thĩ nĩgetha tũmenye bichi na bofu no matioĩ mũhunjia-rĩ nĩoĩ atĩ mũirĩtu ũyũ gũkũ nĩ arahika no makinya hau-rĩ hĩndĩ ĩyo makinyire-rĩ makinya mũtũrĩre-inĩ ũcio-rĩ mũtũrĩre wao wakinya ihinda rĩu-rĩ makinya cira-inĩ pastor agĩũka akĩheana rũgano rwa mĩaka igana rwa mĩaka 6 nake mũhunjia wa kũu mũirĩtu arĩa akiuga atĩrĩrĩ tũtinoka gũthomerwo ngathĩti na tũtinoka kũheo rũgano rũnene ndĩrenda ũrore ũgwati makinya bishop akiuga atĩrĩrĩ rekei njoe ũndũ ũyũ ndwĩcira mũhunjia akĩheana rũgano nginya thikũ ĩrĩa mũtumia araumire gwake no ahe mũtumia arie-rĩ mũtumia augire we ndarĩ amuona akĩũrio nguo iria ci gwaku nĩ nduka yahingirwo na nĩho ndaugire indo ciĩke atĩa mũhunjia akĩmũria ndĩraumire gwakwa last week but one after mĩaka 6 Nwanyita ũgwati ũrĩa wĩho na nĩkĩo ũrona andũ makĩũragana nĩkĩo ũrona andũ makĩũraga nĩkĩo ũrona kĩhiko kĩagĩte baida no reke ngwĩre waigua Biblia akiuga andũ maihũrĩtwo nĩkĩ ũru no ngũrũki tithe twauga nĩ Biblia ĩ haha ĩrathomwo nĩ ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo barothi no Ngai areka atĩrĩrĩ
thutha wa maundu macio muhunjia Ngai ni arathira akĩigana ngoro yake nake Ngai aramũririkana araheo visa ya guthia America aracoka araheo nyumba Mebre ni mundu tu o kapo irauga atiriri we want to bless you with this house na aramurathima na nyumba ya ngorofa ĩmwe tondu bishop augire atiriri uri wothe wahenania gatagati ka muhunjia na mutumia wake ri matigothi kuraihu ona muhunjia hikania na mutumia wa hikania ri Ngai ni agatuma mundu arihire maheni maria henani kigongona-ini na bishop ni waugire twamucirithiria kigongona-ini nigetha Ngai agatwika muira ati ona mwahika okorwo ni wahenaniri na wari muhiku no ukariha maithori na we muhunjia angĩkorwo ni wahenania na mia muhunjia onekire tari muguruki na imagine ugithi gukimu mutumia waku mutumia akauga ndakui na muikarite nake miaka igana no oneka ndogurukite no kuoneka muhunjia ni muguruki arauga ati uyu ni mutumia wake no ni aruga no uyu ni auga ona ndari aikara gwake ona ndari amwona na tondu arauga uguo ri mamu wao ni wa muiretu ne hau brother ya mwanake muiretu ri aturite kwa mwanake ucio miaka iyo yothe nginya mbica ci hau ciothe mbica cia kuria mari na Ibasha mbica cia kuria marari gicagi mbica cia kuria maikaraga mbica cia kuria mari Mombatha mbica cia kuria mari na guku na Nyuki na mbica iria mari kuu Meru nikio Biblia yatwira ngoro cia andu ciuritwo niki oru no guruki so tukiaria uhoro wa family ri reke twambe tumenye andu maiyuritwo ni oru no guruki thiini wa miturire yao ati andu aya tuonaga maiyuritwo ni oru no guruki mundu ucio uramwona umuthi no agaruruke na tiga kuona mundu to ni muhonoku tiga kuona mundu to ni arainithia kigongona-ini wone ta wona muraika tiga kuona tondu wona pastor Ngaruiya akihunjia wone no wona Ngai kwa muthenya anyitagwo ni uguruki na nginyitwo ni uguruki ndungimumenya na hani wega tumenye atiriri Solomon akiuga ndiratwiria maundu maya mothe nigetha tumenye niki kiriaga kiria kingi thiini wa miturire ya andu na ndio ndakwirire andu gicunje kia 85% maikaraga lying and hypocrisy and fake life ona ahunjia mokaga na atumia ao kanitha-ini monekane kwĩ thayu mario hamwe no matiganire miaka 7 mithiru uguo na kuri andu maikaraga kihiko-ini no ni matiganire mundu maranjiria atiriri tuikaraga na mutumia wakwa ni undu wa ciana toria ni atumia igana thaa ici haha maikaraga muciĩ ucio ti tondu wa wendo no ni tondu wa ciana tondu ndoi kuria guthii tondu ndoi kuria kumagara thi nianinire miaka 15 kihiko-ini no ndari akenera na baruthi kindu ngwenda twario muthi kindu gitagwo love andu matiga githaka na kindu gitagwo love thiini wa miturire yao tondu wendo ni uguruki na Biblia irauga ati thiini wa Song of Solomon inyuĩ atumia a Jerusalem tigai kwarahũra wendo tondu mwarahũra wendo nduhotaga kuhoreka you cannot kuhota gukiria wendo hindi warahuka thiini wa mundu na ngimenya nduri na bata na muturire wa mundu matiga guthakira mwana wene angĩkorwo muiretu ni ramenya mundu uyu tutigaikarania nake tigana na indo ciake tigana kumuthukiria muturire tiga kumutera mahinda thiini wa muturire wake tondu ni maithori na kieha urekira thiini wake kuri andu kwi mundurume winake thaa ici ti tondu ni akwendete ni tondu ni uramurera na hĩndĩ ĩyo ngĩbarothi nĩ ndakwĩrire atiriri atumia mambe mamenye atiriri mundurume ni kiana kinene ni mwana ona agimara bwana asifiwe sana mundurume aikaraga na mamu wao akinya handu ri uri wakora mundurume akiikaria wika akatwaria mundurume ona okorwo agacuma ena 6 pack ena muscles aikaga muscles iria ciumagira guku ndangĩhota guikara wika aikaraga na mamu wao mamu wao akona giki kiana ni kianene ndingĩhota guikara nakio eke ndimwethere mutumia ungi wa rika riake amurere na nikio akora arume ona maria ngima no maronga no urakora no mareka maundu mangi nginya mwana ucio tarotiga mundurume ucio thiku wiki igiri umutiga thiini wa nyumba mwire no wakinya kwa utangigitigika ona no mume thutha ona no kumuria ukiriga gwathika ngũ icio ndarutagwo ciraigagwo kairaigagwo ku uthiuruka nyumba na ndio gatwiria arume ingi matikomagorire makomaga gĩtĩ-inĩ manjire ngora thimo gĩcagi rĩu thogithire harĩa nyana uciruta ndageri kurora na ingĩ ciho ndu ngĩciona umie mutumia ucio ndio ngĩrakwĩrire atĩrĩ a starring never dies in a woman is a starring na ndukanahenio nĩ mũndũ ona ndoya wonaga atĩ ona OCS akinya gwake nĩ arĩ starring ona sharpshooter ana jeshi epino ya kiria jeshi icereke ici ona wona ndocio ni sharpshooter madira na Al-Shabaab mikorere makadiru na mikoraga sugu no akinya gwake nĩ arĩ starring
Adi una terrorist. No he mundu uri gukiria wa. No he mundu gwake. Umudiraga agakira uguo. Ati ukumwira ndukuria kwira ni ukuria. Ni ukuria. Ukamwira ndugukoma no no uri koma. Ukauga ndukwaria no no uri aria thiini wa nyumba iyo. Na agwikagira maundu mothe. Na atumia mahetwo grace ingi. Baruthi ungitigirwo muthenya umuthi utigirwo mwana no curu na thimo either kindu kimwe gici indo igiri cia ici no kirigwa no mutumia anyuaga ucuru ni arora iria ni heu ni arongithia mwana ni araigua uria kurerwo nja na ni aramenya uria news kurathi na mbere na ni aranegenia mwana wi bedroom in a same time in a same whatever because she is a starring no kire twagirire kumenya ni atiriri maundu maria twagirire kumenya ati ni kigi atumirio hike tondu andu aingi matiwe gitumi andu aingi ndakwira gicunji kia 85 hari igana matiwe gitumi gia kuhika na hindi ingi twarorie mahikire ni nda to he mundu uranjiria pastor ni waririe ni ndahikire tondu wa kugia nda na niyo na kwanja ni wira ndafutirwo mwanake ucio twarutaga wira nake makifuto wira Westland magithigwo ikara nake Kayore akiheo kiraro thiko cigana aheo kiraro thiko ithatu ri ndagukirwa acokie ngatho arikia gucokia ngatho ri ari thiko iria njoru akienda na kuma hau ri akirigwo kana ni agucoka kwao Kandara na kuu Murang'a akirigwo kana aguikara ku hau no maikarire riu aturaga na ruo ena miaka 15 thini wa kihiko eragwo no niona ti ni ndakuriri niwe werehire uranjira tuthi kuria aciari aku ri turathi atie na niwe wekire atie niwe werehire mwari wa ithe witu ndukanahike ni nda ndukanahike ni gukura ndukanahike ni thina ndukanahike ni kwaga wira tondu hindi imwe mundu ucio no karoraga mundu uria urakuhiki okwa akuhikia ni thina hindi akage indo ni akariganirwo ni Ngai ni akariganirwo ni wendo uria ari naguo nawe enda mundu uria urakwenda ni tondu uria uhana ti tondu wa kiria wina kio ti tondu wa ritwa riaku na ti tondu wa kuria umite na ti tondu wa kuria uciaritwo tondu andu aingi kiria marahikania tondu kwa mwari wa ng'ania amwe mahikanagia ni tondu ndio twarora mundu afutirwo wira ndari gwa gukoma ndari gwa guthie urore andu aria kwanja me America mundu ni akinya America athire ni undu wa hiki ni ona green pasture no ni mundu uria atungana nake ri atungana na mundu we Kenya watigire mutumia wake guku Kenya aoka kuria tondu ya America agakwira ni nguguteithio one maratathi mukahikanie ni gatho one maratathi ti wendo atuma muhikanie ti ngumerania ngoro gwatuma muituranie no kiria giatuma muturanie ni tondu wa thina muini wa rwimbo murata waku ri witagwo wa Rukemiri augire atiriri ndwari witu ni thina wa gutwita ki riria wahoyaga ukarira muno ri ti Ngai watumaga urire ni thina uria wari thina waku riria thina wathirire ri waumire gwitu tondu ndwari witu kwi mundu uturaniti nake na ni mahinda aragutera no ndinogwe mutigane ona riri ona kuria kanitha-ini gukire mundu kuona hoyaga muno na akarira muno ndiakwirire atiriri kwi mundu e kanitha thaa ici na niahikanitie no ugaga atiriri mutumia wakwa angikua ri oragia mutumia wake nari korwo ni akuite oe mwari wa ithe witu kwi mundu e kuu muiritu oragia nari korwo mutumia uria no akue njoe muthuri wake that is it na hane ndakwira atiriri ugwati uria wiho ihiko-ini ri tani korwo andu no moke umere atiriri tondu video ino niguthi matuko maingi ri korwo andu no mere ndukapostirite riaku uge kiria giatumire uhike andu aria mahikire ni kindu gitagwo true love he murata wakwa ai ona aretha ici meke hiko-ini ndu wa true love mangiro mayuge haha ora thie kana tukinyie thate aria meke hiko-ini tondu wa true love kana andu aria meke hiko-ini tondu wa wendo aria meke hiko-ini thaa ici ri ni tondu wa ciana tondu matiri aciari matiri magucoka guku andu magugathie ndari kundu angithi ungini thina ndoi kuria ngithi riu mwaranjirire atiriri na nitukwenda gutaka uhoro wa maroho he building ina haha ai handu my sister arakoragwo building ino ande augite tuguthi nawe uigue story ya kumakania kuma floor number 1 nginya house number 10 atumia marorire othe na no iyo na building imwe wathi murango uria wana thutha ri kuma number 1 ri nginya 10 ri ni marorire othe na nokuo nwanyita story iyo nyumba 20 atumia makora in one building taru building iteno ikora nyumba 20 atumia othe more mutumia mwana oyo racanukira ni mumathai aranjira atiriri ni pastor ndiye kuria ngoro ndiri aciari ndiri kundu nguthi na ni nguiguaga ndio ya turathi na mundu ungi wa Ngai turathi nginya hau na mundu ungi etagwo Alex
aratwira atiriri no hoire building ino mundu agent waku aratwira atiriri building ino turite na makesi yo for 15 years gotiri andu maingiraga building iyo ni thaka muno tondu kwi magongona na rikio twarorire hindi iyo ingi atiriri hindi iyo watuthomagira ibuku ria Judas tukiuga kuri andu ihiko ciao ithiraga thiini wa kiroto kuri andu ihiko ciao Biblia yuga acio marotaga iroto ri mathahagia miri yao tondu kiria mahikagio ni ngoma ingi cietagwo Eucubus and Succubus. Eucubus ni ngoma ya mundurume na Succubus ni ngoma ya mutumia indiraga na gutuika the spiritual husband kugo kwi mundu uhikite no thiini wa thi ya kiroho ni mutumia wene kugo nageri kuhika ri he ngoma irauga this is my wife na atumia corora kire maenda paka nakio maenda paka kumena kihiko kumena marriage bed matiendaga na ndio maceragirwo ni spiritual husband na hindi cio the spiritual husband oka kiria kurehagira ni kindu gitagwo spirit of procrastination akurehagira spirit ya rejection akurehagira spirit of stagnation na slippery hands thiini wa muturire waku na kuma hau kihiko gyaku gitirugamaga ringi kiambagia kuyumba yumba na cikoragwo ci monogamy na ni imenete the physical human being indiraga na ona no cimuraga the physical death na hau leo koraga muthuri auma nyumba nathi na maguru atiga nyumba ya ihiga no koria niki when these demons inoperate no tumatiriri were kanori ogiri wahikire niki kana wiki hiko-ini ni undu wake andu ingi kiria mena kio na maithori thiini wa kihiko-ini na nikio rona mundu aciara na mundu ciana igiri ithatu ukona ni uma kuu ni ahikia muiritu ungi na ni acoka na peini Ndiye kana uri wona mundu ndararigire ciana nginya ni reketie university ciana ni kinya university no ni acoka haria tondu wake na kiria ngwira atumia atiri muthenya umuthi amenya kiria mundurume endete mundurume by the way ndungimuhana mwiri waku tondu ni akuhetukira majengo kwa 50 na 40 na mutikajuria ndamenyeria kuri 50 na 40 I deal with the people na gitengira ni ukoraga ona kwi street cigana ithatu mundurume ni akuria hoteli na inuke muhunu ona ngua gukihurirwo ni akuhurirwo na ku na agukua gatathi atware handu agukua na atware handu ndeke ngwire kwi arume he mutumia umwe aramenyire mundurume wake ni ahikanirie na kigia ciana na ciana ni ku graduate ira graduate na muthuri uyu thina acera hwaini augite-ini na remote ya TV. I'm telling you the real story. Haiya inakuru tiko nene na ikuru mutumia ucio aramenyire muthuri wake ni ahikanirie na muthuri atwaraga nyumba iriku iyo na kwaje ni eroda na leo gwerie umenye theno ihuritwo niki ni oru no guruki na tithe tugire yugire andu othe maihuritwo ni oru na ki no guruki titeri teri ndugakorwo imuguruki handu acha ona ng'ombe ndugakorwo iguruki handu no andu maihuritwo ni uguruki na ki mutumia ucio aramenyire mwana wa keri form 2 na ndugu aramwirire atiriri ndathurire kurekania nawe tondu ngoro yakwa tiwe wendete ndahikirie uria nyendete na ngimwira nie ni ngumugurira na ndimwakire na ndimuturirie njikare no cio uhete gitio mundurume kindu kia mbere ni endete gitio muno Bike ngwira mutumia ungikenda mundurume ainaga nyimbo cia worship hau hwaini tamuhe gitio na niho ndakwirie indo ciothe cia mundurume ni ciendete gutamburwo muno wa mbere umihe gitio muthuri ni endete gitio muno tamuheithie gitio gwi ciana tamuheithie gitio kuri andu anyu tamuheithie gitio kuri andu acio angi na reke ngwire barothi ngai mutumia waku reke agutetere kuri andu ao reke amenyage atiriri akwendia one reke nikio kiugo gwethaga mutumia niwe wagirire kwendia muthuriwe kuri andu ao andu ona mabatara kindu mwatua guthie reke muthuri ama support aciari na reke mutumia waku ugeri kumwendia kuri ki kuri andu anyu reke we amwiraga mam I appreciate you with this I appreciate you with this I appreciate you with this no hindi kungitwika na reke onire hindi ingi mwana ketagwo ni aciari ake kero kiiritu giki wahikirige haha ri ino ni ngoma ya mundu uyo ona ni murogi ona kaba kairitu karia gaku ka wira karike kiatuma iritu ingia wira mahike mapromotetwo gakora muiritu uroka kauga atiriri ukaigua kana goka kauga atiriri mamu anti alinichapa ugethi kumuguthokerwo wewe niki kirathi guku ukaigua muthuri araramika mutumia agathi akauga muthuri ukaigua hwaini ndeciria tuongerere na ivera
kana Olivera tumuongerere mucara ukambi kuga ni wira uri kwararuta guku mwana ona ni anenehete ukero wewe ona thirikari ni rekire ati na guku ni gwakwa ni njugaga ona ene guka ukite onawe ni guka ukite guku waigwa muthuri ambikuruta murera menya he handu he mundu uraguteithia wira mundu urapromoto he mundu urapromoto na ngwira andu ani moe kwiheana na gitio na ndukanareke house girl agacabu muthuri waku muturia waku onoko nogete atia ndukanende maundu matatu ndukanende house girl atwarire ni twarorire kiugo kiu thiini wa proverb thiini wa is it proverb ma job ndukanareke mundu ahutani na thigino ya mundurume waku thigino ni guca thigino yothe ya mundurume ni gucagia kindu kiothe kia mutumia thigino ya mutu ona nikio wonaga ti wega mundu wothe mwana nyitana uguo mugathiginanira it is possible to win your heart to ugukomania kunyitana uguo thigino na ningaguthomera kiugo kiu hindi wengi na ha ndio ndakwira ndukanareke house girl reke ngwire umuthi baruthi men walk by sight ndore watungana mundurume agwa stay-ini na mera mutumia wake no ni he mundu ahetoka ahana Jumatano aigana no mia kuri andu arathime mundurume aragwa stay-ini ona bara uwe kwani utigira muthuri na muma nake mugutwaranitio kayo atigirwo ku tondu wero iri ariganirwo muma kana ukorage aguthirwo ni itawa ria kibikibi icietagwo ta andu ya kibikibi no akurorete na ivera akihetoka hau tondu riu ri men's walk by sight na atumia turore mehumbire ona wi mucii tia gwikiraga t-shirt ya sengenge ni ng'ombe na hafuroni iria watinda nayo na kiburana kingi nginya karigagwo gaka ni gatangi na kuria kitwarirwo caini secretary akinyete ha githuri kinuthu lipstick na maundu mothe. By the way, first of all niki giatumire kanitha wa Korintho na tucoke hau tondu andu ingi anahunjia ingi ni mathukagia kiugo kiu na tondu ndi angire twarorire kanitha wa Korintho ni wathukire tondu Biblia yuga atiriri atumia merebecaga nigetha makeona ni kuri athuri angi kanitha-ini kanitha ucio gituika nginya mutumia ndangiuria muthuri wake kiuria koguo andu mathomage kiugo kiu wega Biblia ndiugite atumia matikahunjie kigongona-ini Biblia ndiugite andu njigua andu makihunjia na muthome kiugo kiu wega uguo na murore mwari wa mugwanja ndika tuthome kiugo kiu tugithome nikiritu na nwamenya andu meriria ciiguku nacio ni nyingi andu meitururire guku tarora riri ungira Akorintho mugwanja kurutia mwari wa mbere githuthie ho no kuone kiritu muno riu no amenya kendikitwo tuthome gikiritu Akorintho wa mbere mugwanja verse 1 rega ndiriri na riri ha uhoro wa maundu maria mwandikire ni undu mwega mundu murume kwaga kuhikania no iwa Biblia rauga ni undu wa maundu maria mwanyandikire okay die kana mwari wa ithe witu ngiwi kuria Real Madrid ni akunyita kiugo giki ni atuthikagiriria muno no Biblia rauga atiriri ni tondu wa undu uria mwanyandikire kuguo Paulo andikirwo ni kanitha wa Korintho ndandikirwo ni kanitha wa Kingdom Seekers Yetengera acha ndandikirwo ni kuria Paulo athomaga ndandikirwo ni kanitha wa kwa Reverend Gitahi acha andikirwo ni kanitha wa Korintho ni tondu wa mathina maria mari thiini wa kanitha ucio na mathina maria mari kuu ri ni maya turaririria ma kihiko tondu andu mathiete matu-ini magatigana na uhoro wa kihiko kanitha gigituika ni ihinda ria gutuika mbara tuthomere tini nguthoma umuthi no tondu maundu mau maraya mekuo maingiri o mundu murume ni agie na mutumia wake mwene na o mutumia agie na muthuri wake mwene ucio ni Paulo uguo atwira atiriri ni tondu ni Paulo ndirorio ni tondu wa bitireo ni tondu wa kungunyana guku andu makoretwo nakuo ri na mipango ya kandori ni no njurie mundu ndakahikanie no ni tondu wa umarayo uria wingihite ri na maundu maya na guthoenio ni miriri o mundu ni agia mutumia wake mwene na mutumia agia na mundurume wake mwene na watukinyiria kuguo Paulo akiuga atiriri ni tondu wa maundu maria mekuo ri ni kono ndiurio no njiuria andu matikahikani tondu Paulo ari muhikanu andu manyitaga wega matige guthoma kiugo uria gutari ndaiguire muhunjia ngi akinyitirania uhiki akiuga Paulo augire gutire Paulo ari wa kiama kiria kiari kia thuri na kiu ndwengeingirire utahikaniti Paulo ni gutiwa tigirwo ni mutumia ni to guka Bible study ino brother yonete magegania no ririkane ari apostle
no arauga atiriri how ndo ria mwanyandikire ri ni tondu wa mathina maria mari kuo ri nie kone ni ngioretio ri ndingerekire andu mahikani tondu wa ruo ruria rwi kuo tondu wa ironda iria ndo matigagwo nacio tondu andu angi marenda andu matangiendeka andu angi marahika ni tondu wa mathina andu angi marahika ni tondu ni magiire ciana angi marahika tondu matirenda gucoka gicagi ona tariguo kire mundu wakora ruta wira wake haha na nwega ndi uthome wira wake uga atiriri ngedora message iyo haha tondu ni akimituma thaa ici na nwega ndi mithome tondiga nie ndahikite ni undu wa circumstances nilikuwa na shida nyingi sana I thought nimeomoka I was not in love so poverty pushed me into marriage it didn't last and have never tried it again nakuiga kuri andu thaa ici matangihika no mahike no ni tondu wa ugwati uria monire tondu ni thina ni situation ya matwarite thiini wa miturire yao hamo ujio mwena ndiko mugweta ritwa hai ucio kuhika na ni araga andu nie ti kubanga ndabangire ni wonje ni thina wa mukorire na uria wakire kumuhiuhiria ri akimuhiuhiria guothe amuhiuhiria guothe ri gukigia mwana riu aturaga njuragia pasta gwika atia ni mundu uyu nie gwika atia tondu nie ona ndiabangite no ni mundu uria kiuria gebata niki kingituma mundu rume atige kuhego cheat thini wa marriage kindu kingituma mundu rume atige go cheat in the marriage is only the fear of God no akori wetigirite Ngai na andu aingi ni matigire gwitigira Ngai riu mauga atiriri ona mundu rume ungimuheki ona ungimuhegite yo kiu ona ungika atia kwi mundu aranjiria atiriri agereti gukuaga nginya mutumia wake mundu rume ni abangiriire gwika atiriri atige uguruki tondu ni Biblia yatwira andu maiyuritwo niki ni uguruki na ki ni uru no uguruki so uyu ni uguruki tondu gutire mutumia mukarange gutire mutumia broiler gutire mutumia chemusha gutire mutumia fry theri mahanaine betwo ndumwe na gutire mundu rume ungithikora na mutumia wake guku arute yogati na kuria kungi arute kiria mara kana arute iria fresh tatari uguruki ucio Biblia iratwira andu maiyuritwo ni uguruki na makaiyurwo ni uru sita hathi arauga ndiriri ni ndahikite ni wendo no wendo wathira ri ni wathira wahurukirio rimwe ta baruni ndo wendo ora gugu uri wendo wathira reke ngwire ungitwirio guo ri mundu ucio ndamwendete ungiona mundu akire arikarira hau wacera cege one can even walk naked in the house but that cannot stop a man from cheating by the way no gwitigira Ngai no gwitigira Ngai mundu rume wothe aihuritwo ni uguruki tondu ona Biblia gitara mundu maita maingi taraga ki kana na wabici iriku kana ana atia heriri mundu mwe ndiaragi nake okay twaria hindi iyo ngiri ni njariirie andu aingi muno na okay ni ngikite kindu gitagwo diploma in counseling guiding and counseling na head counselor mwe wa KU university murata wakwa muno ni ekaga andu counseling ona kwiri ngianjiraga pastor ni ngugutumira mundu na ona rimwe ni thianga mwira nie ni ndariki kuona andu I need to meet you na aranjiria mundu ucio aranjiria atiriri aranjiria ni gutire nie gwakinya hwaini tondu ndamenyire no seducire mundu rume uyu wako nie gwakinya ngikira tondu tutire mwana ngikira thuti ya Adam na ukimenya thuti ya Adam ni kuga atia yukaga uguo kitchen no ino ni ng'ombe anjiria ni ng'ombe ndimikoraga na thimu irerorera iritu guku no nginya ndiamuria atiriri urenda njike atia nigetha unjindorere nani no ni turi ukatuhutie kiria kingituma mundu rume waku age gukuona na mundu ungi we didn't need to touch that ni kuri kindu turige ona no uthio tari guo na imwe na still ni anogirio niwe niki kigituma anogirio niwe kindu kinogagia mundu kiu arona nja gitari guku rekio tukariria Friday ati ni gitumaga mundu rume ona na hau mundu ucio ri kiu arona thimu-ini ri na wewe njaga haha niki kiu ona tiga uguo kwi mundu tigaga muiretu wa muturire wake kana mutumia wa rika riake agathi akoyana nginya mutumia wake erora nginya mutumia wake athia agicisha rita ria keri nginya akera muthuri wake na rikoro yake oire riri giciro kia mukawa kabongira yake oire giciro kia mukawa menyage nikio gukira uyu ona ndari rucio rwake no reke ngwire ni kuri mbeu ya waganu na hekigo tuguthoma nawe tugathoma Friday tondu ino nigo tugakorwo tugitako niki kiria mundu tondu kwi roho we thiini wa ibuku ria Nahum chapter 3 from verse 4 no ni tugathoma hindi wengi no ri tuma atiriri andu aingi ungi matwirie thaa ici ri ono kwi mundu rume ono ngeri kumwika ati because kiria gikikaga is only displaying yourself no wa na ihenya muno arumeri choka sana arumeme ngoro ya chita no na chita ni ri ihenya muno no ni kuaga ngoro ikinyita thwariga itigariti thwariga just 1 meter
nĩ nyendete kĩrĩa kwĩrorera ũngĩngora hau ndũngĩruta na ũkore gũtukire ngĩrorera ũhoro wa nyamũ na kĩ na ndũ na nĩ nyendete gũtuĩria ũhoro wa igo cheetah wĩragwo cheetah ngoro yayo ĩigano it is the fastest animal kũguthũka kwayo ũguo na ngarĩ ndĩngĩmĩona no ĩkuaga ngoro ĩtigarĩtie just 1 inch or 1 meter atĩ nĩ ĩrahutia nyama ũguo no ĩgakua ngoro mũndũrũme nĩguo wothe na ndũkanahenio atĩ kwĩ mũndũrũme nyamũ gũtirĩ na nĩkĩo ndakwĩra gũtirĩ mũndũrũme ũngĩhota gũikara wika mũtumia no ahote ũrĩ waigua single father twarie ma yasha ndigwete mwathani akumio ndigwete kana ũrĩ waigua mũthuri wa ndigwa aca matukũ macio mothe ndigwa ci Bible nĩgwetete ona Bible ndĩkuotete mũthuri wa ndigwa yuga nĩ kũrĩ atumia ndigwa na nĩ kũrĩ ciana cia ngũria no ndũrĩ waigua ona ndũrĩ anyway tũtige kwaria ndeto ingĩ ngwendaga gũcokia thaa ici Nyambura Nyoxi oiga atĩrĩrĩ niĩ ndahikĩte nĩ maratathi ma Njĩrĩmani na nĩ ndahĩtĩirie mũthuri ũcio tondũ ndarĩ mũru agĩa maratathi akiuga atĩa kĩũra rũga yakinya ũguo nĩguo kũhana na nĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ many people in life they are not in a relationship or they are not in marriage gĩcunjĩ gĩa 20 na andũ arĩa thaa ici maraturwo ngoro-rĩ nĩ andũ arĩa mendete mũndũ serious tondũ nĩguo ndĩrarĩ pastor ũcio ndĩamwĩra atĩrĩrĩ tondũ pastor nĩ aregire kũrekia mũtumia ũcio nginya ndagĩka ĩno pastor mpaka sai ona arathire kwarĩrio nĩ one archbishop arerwo atĩrĩrĩ haha-rĩ ndenda gũkwĩra let it go akauga I cannot believe no mũirĩtu ekũrĩa ona ũngĩrora akĩhiũria mĩthuru-rĩ mũtumia-rĩ she's okay she's fine ndarĩ wake ona rĩrĩa etuaga mũthingu ona rĩrĩa ainamaga ona rĩrĩa amũrugagĩra akĩmenyaga ndagũtiga gũkũhe mũndũ ũngĩ ndathi kũhiũhĩria na gũkũ nĩkĩo harĩa tũruo marĩkagio ũndũ ũmwe mwaganu na mũthingu marĩkagio ũndũ ũmwe na mũhunjia ũyũ nĩguo akire anjĩra atĩrĩrĩ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ aregaga ũhoro wa marriage bed mũno kumbe kũrĩa mũhunjia atwĩra-rĩ he kũrĩa ng'ombe yekaga atĩa yakamagĩrwo na so kĩrĩa kĩratũma mũhunjia ũyũ aremwo nĩ kũrekia ũndũ ũyũ-rĩ nginya tondũ rĩu arathire gwĩkwo counseling ona nginya mũririkanĩte akamũhe nyũmba na akamũhe marũa ma gũthiĩ Amerika ngoro yake tondũ ngoro yake nĩ kwenda yendete na mũhunjia ũcio aranjĩria atĩrĩrĩ she was the first woman endire gũkũ thĩ rĩu ndũrĩ wona ũgwati kwenda mũndũ na ta rĩu airĩtu nĩ ega airĩtu akwenda nĩ akwenda na the same mũndũrũme ũkwendete ndacenjagia no akorwo ndirwo ndakwendete no akorwo no ũmenye atĩrĩrĩ mũirĩtu akwenda-rĩ ũrĩ waigua mũtumia wĩna arũme 5 aca mũndũrũme kawaida ũraigua gatũra kamwe ka mĩhang'o-rĩ ena ahikia 6 ena mũtumia gatũra kau na amwe nginya nĩ mamenyanaga rĩu amũragia atĩrĩrĩ rĩu-rĩ mwĩranaga atĩa rĩu wendaga atĩa tondũ mũtumia enda nĩ ekaga atĩa kaũndũ kario haha na ndona tarĩ ma men like trying new things as you said they are big babies you can buy a toy for a baby but after 2 days they get bored with it na ndeciria nĩ tũrĩa rĩrĩ ta rĩu no ngĩthiĩ ũgũre ngari njerũ-rĩ kaingĩ ũkoragwo ũkĩona ĩngĩ njegega ĩyo nĩ ngari iganagĩra ũngĩthiĩ wake nyũmba ũmũthĩ pastor Ngaruiya-rĩ wone kanyũmba gake ka-design-ĩtwo wonaga kau nĩko kega ona ngĩũĩ mũndũ gĩtengera ũramomorire nyũmba yake tondũ nĩona nyũmba na haha etagwo atĩa Thika Greens kana kũ nĩ aronire njĩra ya Thika Green arona nyũmba thaka mũno arathi aramomora nyũmba yake tondũ na arate mbeca ndaneka hathara yo yothe na nĩkĩona mũndũrũme nĩ ariganagĩrwo harĩa agarimĩkĩte na mũtumia wake na ciana ciake akambia mũtũrĩre ũngĩ wa nabe na ũkamwona nginya ohete binda kĩrĩa etagwo atĩa akuĩte mwana akĩinaga o taũni-inĩ akĩambata moro agatũngana na mũtumia wake na akona ta atarĩ kĩndũ ona na nĩkĩo he mũndũ ũraugire atĩrĩrĩ atĩ korwo athuri no marutwo maitho-rĩ gũtirĩ mũthuri ũtangĩgakinya matu-inĩ ti mamunywo na gũkũ marutwo maitho athuri othe nĩ mathiĩ matu-inĩ tondũ men walk by sight nĩwanyita na kũrĩa andũ korwo matirĩ maitho matu-inĩ nĩ express no nĩ tondũ wa kuona ondoka gũkũ ndiũ nĩ ha Bibilia yugaga atĩrĩrĩ angĩkorwo kĩga kĩu nĩgĩo gĩgakũhĩtithia kaba thĩinĩ wa Mathayo kaba ũgathiĩ ũtarĩ no kaba mũndũrũme arutwo maitho arutwo tondũ arenda kuona kaba atinio kũgũrũ ndikana ũrĩ wona I think there is another ndikana nĩwe wekĩrĩte kaũndũ kau mũthuri arahũrwo pani ya ũthiũ nĩ mũtumia tondũ house girl ndikana nĩwe house girl ahĩtũka ũguo
muthuri anyitite cai ũũ nena mwana aitĩrĩire mwana cai tondũ ndarĩ ona house girl atũrĩte kuona house girl na makuo maya mekĩraga mũthenya ũcio house girl nĩ ainũkaga the following day koguo house girl rĩ atinde agĩka nĩekaga shopping rĩu house girl aingĩrire akĩrigwo rwĩmbo rũroinagwo gũkũ nĩ kwega gũtihana gwitũ ti mũthuri ambire kuga Ngai agĩitĩrĩria mwana cai nginya mũirĩtu mũtumia tondũ nĩ mĩkorogo arugaga harĩ mũthuri aiguire agũthĩtwo pani no thumuni aigua thĩinĩ wa mũtu na nĩkĩo ũrona mũndũrũme wothe ũthiaga na thimũ mbabu arũme aingĩ atumia ta njĩragia rĩ ithe witũ nĩ thimũ ĩrĩkũ ya mũndũrũme na kũrĩa mũndũrũme wandĩkĩte mũtumia wake njenga wa thubu atũraga andĩkĩtwo nĩgetha athi kwĩ mũbango wa kandori mũtumia ahũra rĩ eraga mũhiki atĩrĩ gĩkĩ njenga gĩa thubu na nginya nĩ kafyu nĩ kinyire nĩkĩ arenda rĩu ũtukũ nĩkĩ arenda kana nĩ ndume ĩrĩa ũngĩona ũguo he ndume arendaga gũthĩnja na nĩ mũtumia ũrahũra akĩenda kwĩra mũthuri atĩrĩrĩ mũthuri mwana nĩ ahiũhire nake gũkũ arera cirĩku-inĩ haha atĩrĩrĩ tatarĩ njenga gĩa thubu atumia mũngĩmenya ũrĩa mũcĩbĩtwo thimũ-inĩ arĩ ithe witũ ũngĩmenya ũrĩa ũcĩbĩtwo thimũ-inĩ no ugire kwa Ngai nĩ kwega ndikoima tondũ Ngai nawe ũtangĩgũkunyanĩra na ndũkanaherio mũndũ atĩ tondũ ena thuti na nĩ hakinyaga ũkoria mũndũ atĩrĩrĩ ũnyonaga ndĩ ũ kana ũnjoya ta ũgũkũ rĩu ũngĩkaigua gwakinya hau barũthi na nyambe ndetere athuri haha mũndũrũme ũngĩkaigua werwo wĩ mũndũrũme namba cigana my brother ambia gũtara twara ambia gũtara kĩ nake mũndũrũme ũngĩkaigua akiuga kaĩ niĩ mũnduaga atĩa niĩ gũkũ tigai kuona ta itarĩ haki niĩ no thiĩ mũndũrũme ũngĩigua ambia gũgũticia no athiĩ athire tene tiga kũhenio nĩ gũthiĩ arathi athire mwaka ũmwe na mĩeri 6 mĩthiru na ũngĩkenda kũmenya science cia mũndũrũme ũthiĩte ambagi kũruta mũrera one kĩũria gĩothe one eno ndakĩigua nĩ kaicio kanini na tuo kũrugaga na tiga ũguo wanaitĩka mwana kũhetũkaga hau agũithia atĩ ciana ici cia kuona ihana nyina waigua ũrĩa araria ambi kũrumithania ciana na nyina ambi kũnegena kĩndũ gĩtarĩ njĩra athire aretha kaũndũ kangĩũka ũguo athiĩ akaheo wendo athiĩ aingĩrĩra gĩthũri-inĩ harĩa Mount Kenya akariganĩrwo nĩ mathĩna make akinya hau akauga niĩ ndũkamakĩre niĩ ngome ĩyo ona tiga nĩ ciana airĩtu matũra mahenagia tiga nĩ ciana na airĩtu arĩa mahenagia atumia nĩ makuire matirĩ makua by the way ona me mawĩra-inĩ na nĩ kũhenio mũhenagio angĩkorwo he kĩndũ deceitful na barũthi tũcokere hau thutha kidogo thĩinĩ wa Jeremiah anga nĩwe twathomire nawe Jeremiah 9 nĩwe twathomire nawe Jeremiah 9 kũrutia mweri wa 4 harĩa yatwĩrire mũrata wothe nĩ wa maheni mũndũ wothe nĩ wa maheni never trust somebody mũndũrũme na rĩkorwo mũndũrũme no akĩre mũndũ atĩrĩ Jeremiah cigana Jeremiah 9 kũrutia mweri wa 4 9 verse 4 o mũndũ nĩ ehoge mũrata we ndakehoke andũ wao nĩ gũkorwo andũ a mũndũ wothe nĩ arata o ta Jakubu na mũndũ wothe athiaga agĩcambagia mũrata we o mũndũ arahenia mũrata we atĩ na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe waragia ma nĩmĩ ciao macirutĩte kwaragio maheni ikoroka tu mekaga ũru ũguo atĩ matingĩhota kwĩrira makĩaragĩrĩria o kũhinyanĩrĩria na kũhenania na makarega gũthikĩrĩria ũguo nĩguo niĩ Mwathani ndoiga ikorokia ukenda tondũ ũcio Mwathani mwene hinya wothe kuga atĩrĩrĩ nĩ gũtheria andũ akwa ta ũrĩa cuma ĩtheragio na mwaki ona ndĩmagerie andũ akwa nĩ mekĩte ũru nĩ atĩa ũngĩ ingĩmeka nĩmĩ ciao no ta mĩguĩ mĩrũrũ nĩmĩ ciao hau nĩ ndetwo tũnyite nĩmĩ ciao no ta mũguĩ kĩ mũrũrũ ciaragio maheni ona andũ ona mũndũ aragia wega na ũrĩa marigainie nake mwaragia wega na mũndũ ũrĩa mũrigainie nake no ngoro-inĩ yake akoragwo akĩmwĩcirĩria wothe no ngoro-inĩ kwĩ mũthuri waku aragia kana mũtumia waku no kĩrĩa aroria gĩkĩ kĩngĩkua kĩngĩthira rĩ kĩngĩhuka rĩ no ngoro-inĩ yake mwĩ haha kuonagia bumper to bumper no ngoro-inĩ na tũnua twao nĩ mũguĩ wa kũra harĩ scenario ngwendaga pastor address hĩndĩ ĩrĩa mũtumia gũtuĩka atĩ nĩ akua mũthuri ahikania immediately what is that watigirwo tena ona ahoyaga ũgakua rĩ ndakwĩra arũme aingĩ thaa ici rĩ ona arĩa twĩ kanitha-inĩ rĩ ũkiraga ũguo
kuri arume mainaga ona kwaje ugekona mundu rume heka nyamugeta wa squirrel kareka mutingo kareka ikaraga o akihugaga urona arume maikaraga ogu na ingikwe Dia kana ngwari oguo muthi kandigana na hau no tutigana no tugwaria na tucio to riri this is now a counseling session kwi mundu ukiraga oguo ungikona hega sign gakuheaga notification taru ni thimu yako ari parothi ono ukiingira notification ya parothi wa thayo uigua thimu yako agamba hindi ciothe ono kodima kiri ona ringi nyuma wabici ni mundu ndirariria njaririe oguo ri ngaigua yagamba ndarora ngona ni parothi wa thayo waija kuri andu notification muthuri akuheaga ukamenya ri kanini nawe tene. There is 7 signs. Sign mugwanja cionanagia muthuri ni ari kanini nawe tene. Ona gwethie kanitha-ini gukihoyo wonage mutumia ndangihinga maitho niketha arore muthuri arorete u athuri ta Wathani ngiya heo goci nderi andu agutu kanitha atiriri matikahinge maitho na ndiraririe uguo mundu aranjira atiriri na pastor thikuci hau no aria muno no ndamerire atiriri aya athuri ti ai kuona ta mahonokete aya magahonoka makurwo maitho makurwo maitho ta Samson tondu kwi muthuri wikarite haria ona agitangatha kwaja iwa kiuga in fact by the way githungu kingi kiaragio kanitha-ini ri ti kia Ngai Nigga seducing. They seduce. Ona hujaigi. They seduce even the priest. Na diko apologize about that. Many readers, many men in the church. Mutumia atoraga na haho kanitha-ini. Aikaraga ogu akiroraga no kurathi na mbere. Taru story yo turaria ya muhunjia ucio ri. Ndũigua muhunjia ucio abangite nginya hiki guku turi. CS. 3S. Ohiki wale wa mweri 14 na Friday ori nginya imagine Bishop Laban ahorire mutumia ucio thimu akimwira atiriri nini ndina mbeca ciaku cia ruracio kuko ni kuonania atiriri mutumia uyu ekwa pastor ri ni akamagwo mwena uriku mwena uyu ungi kuko mundu uyu ona pastor koni akue muthenya uyu ri the following day muiritu ucio ari ahike no anyita na makirikia cira ri muthenya ucio ri muiritu ucio ri muhunjia atungania mena mwana kio ucio na guku bara na igwa marekia cira tha ici na gwa ndari ona muhunjia matungana na keki bara na ndio ngwirire atiriri maundu maya mothe makoraga andu athingu na aria nganu kugo sign ici mugwanja ri kindu kia mbere ni kiria wauga atiriri hindi okona tuhacira twa ngoma uri wana tuhacira tungi twa ngoma utaramenya turaumana naku muthuri arahakario wa muigira irio akarora irio uguo wamba ungikona muthuri ambia guthiurukia irio na tene no aririkana aringa roboga rukaumira omo mwena muhuyu mwena uyu tha ici nita he kindu akwa getha irio-ini riu nita irio ambagio ciharahara iguru tafadhali ucio arakuhe sign he kundu elago my dear my darling ikara haha ngurumie na akohwo bida that is the first sign the second sign muthuri kuria ri arari mubatari muno wanyita no ni akinya ukona ndarenda uhoro ucio ona wamucogotha wi mutumia ndarenda story ni arona movie nginya thaa thita arona movie na ngora thiko icio ina ngoma nyingi muno na gutira kuruma tu kunyitete utaraina kio mbere ukaigua gikwariria iyo ni runogetie iyo ni kimundeithagia nakio guku ungikaigua mutumia mundurume ambi gukuri ni kiki mundeithagia nakio guku na agikurehe ni amenyire ni gukuhe irio ni gukuhe nguo ni guthomithiria ciana ni guikara muturire waku erewa the arama ya science thini wa maundu-ini macio mothe undu ucio ngi okay ti arume othe magikaga uguo no kai tene mwathia okay we no to understand ni uruta wira wa media tondu warikio uguo ri no nginya ubange maundu mothe no mundurume ri araumaga ngwataniro agokaga ikara nyumba thaa ithatu ri agethamba agathi gukoma no umutigaga giti-ini ona sign ya mutumia ungikona no ambi gutiga mutumia thimu-ini na giti okagetha inyanya my brother my sister there is a danger somewhere ona maira ma online matige kurutwo mathaini ma utuko kai utangihota kwibanga maundu ma online ndotwirie mundu mara kana ko ni ukumaruta ri korwo i hau muri ri mutumia marekire atiriri aragura barumbu ici iretwo CCTV heto barumbu tu ho aroka aramiga ha iguru ria muthuri kitikira ikaraga na uga gitikio gitikarwo ni mundu araikara tikabaita mundu wa riri mundu wa gwikira thitima and make sure barbu agoka exactly how iguru mutumia aroka muthuri arariwo muthuri uyu arazum arona mutumia muthuri uyu mararia na sister
ya mutumia akimwiraga my sister waje sister yake aramwiraga my sister ne ngoma niyo ndiga uria muikaranagia nake nake akamwira kiugo itangigweta media-ini riu uyu ni kina ni ndikuheta kuga uria aramwirire mutumia ucio ni ararithie wabici muno na akijira aranjiria atiriri nie pastor niyo no nothi ngaruta wira ucio kwa barothi wa thayo na ndina mbica icio ha iria ndazumire ngiona marachati na sister yakwa na riu mena relationship with my sister na ti sister uria onyumite thutha our last born in our family uria urarikirie university na ndacokire kumenya atiriri uria muthuri wakwa aturite anjirite tuthomithie my sister ri athomithagia muka imagine na aturite riu mutumia arona atiriri muthuri uyu ni amwendete muno na ndio arokire ararigwo niki muthuri uyu acenjetie my sister oka guko aruga amumagarie my sister oka guko ndangitha bindo ndauga akauga wera uriko house girl areka na ndio ndamenya my little sister no ndimwatheke undu wothe na riu ndiona ngia my sister ni ambia kuingiria pride ingi ni arauga we ndakunywa cai arenda areherwo Del Monte gwatuika ni muiretu wa wira agirira my sister ke agicoka kuria rais sister yake atwikire mutumia ona giakiirwo na itakugwetaniha na agakirwo mucii muthaka na ni sister yake o niguo gwati wagirire kuona undu ucio ungi ni muthuri kwaragia ciugo cia urathoni gitio ni kiaga thiini wa mucii gitio ni ararumithania mutumia wake na ciana ni ararumithania mutumia na mamu wao ni ararumithania mutumia na nyumba yao ni ararumithania mutumia na maundu maria arona that is the danger ukumambia kumenya ha hena ugwati he kuria arathaithwo he kuria aromiririo ucio niguo ucio gwati wonaga maundu macio wambi kumwona umenye kwina ugwati uraingira thiini wa muturire wa mundu na ha nio ndenda gukwira kurwa andu ingi no mahote kugia na discernment kindu gitagwo discernment ya ku discern maundu uria maraikara ya kuona maundu uria marathi muci hindi muthuri na yokona wambi kwirwo wikire ukona mutumia na thimu kauta ithe wake mingi haria kitchen iri o kwikira irio kai ugukua kana ugukoma thibitari kana agaciekira agacitigaria ona irugagwo hau ni ciekirira nyonie ngukurehera haha ni ari na thimu ihore to thimu ciakurari nacio ukamuria atiriri ndunahe mai ma bafu akwira ndui taura haria koragwo ni hindi wambia kuonja waigua miario irario hau hatari meingia kwa wathirwo na ndikirona mundu mutumia arakua muthi wene zire kona mundu arahiuka kunja maturite mahoete uyu agakua ri uyu agathira ri uyu akahuka ri nigatha mundu uyu athie hakuyo muroge urauga guo kari andu igana marogete kari mahoya maya tuhoyaga kanitha-ini kari make baca ici wonaga citura kigongona-ini na andu kwenderio mundu akana sacrifice nigetha mutumia athire kana ni tondu wa mutumia wa mundu fulani athire kuria atumia thiini wa miturire yao magongona maria mathiete nginya reke riu ekiraga thikati iria uretana mwena tondu confusion umenye ni wahoerwo ni Pastor Ngaruiya thweno tumeachiria confusion katika maisha yake ndonerwo ni thwiriku agathi kwa barothi wa thayo akahoerwo ngomeo ni twamiuraga umuthi agathi gwa kigongona kingi na hindi ni muthuri uraruta sacrifice akanengera minji akanengera ithie kahoe ndakwira tha ici angikohe kundu rogi wacokire is in the church kwanja andu aria mendagia mai na mendagia maguta ugakora mundu agurite mitungi 5 ya irianto na kwira yuthi andu aria marutaga ndiru nao mathi magure tucuba macoke makore barothi tondu ni barothi na barothi ndukunjuria ndakwira thondekera sticker eno wathondekera sticker eno ri ngamikira mai-ini maguta-ini kana mai-ini na mai gutugutahirira mubarethi ndakwenderia ngakwira maya ni magutuma tondu ndakwirira atiriri Ngai ndathutukanagia uguo niguo kiugo kia Ngai giatwira mundu ni muhunjia ni murogi ni muici ni muragani ni mundu wothe thiini wa rurimi rwake ni kuri hinya onoko ni murogi onoko ahoyaga ngoma thiini wa rurimi rwake ni kuri hinya so kugo mundu hindi aneo maguta kana mai macio ri kanero athi na cumbi ucio ri arie kihiko kiu ri na kero kihiko kiu tigiaku ri na uyu uga ni aguthi kuhika ri that's why there is a commotion and battle in a relationship ndo watigana na mutumia mutikanire mukinaga kiria nginya amukua na ng'ong'o nyumba na mwathiruka metha ugikinya hwaini ndarenda gukuona urakora igana kibaru ukamuria kari ki kwira ndioi akwira kai ndunogaga ni kwaria urona mutumia agikwira uguo ndunogaga ni kwaria na wi mundurume karigwo Ngai njarie nao ukoya thimu mutumia akita ungikaigwa werwo ndunogaga ni kwaria
na mutumia nendete kwaria muno meja heno gwati muturire-ini waku na ni wega kwita mucemanio muthi na ndinakwira ume kihiko-ini no ndakwira atiriri amba umenye ni ki giatumire uhike thiini wa muturire waku angikorwo wahikire ni mbia ni ithiraga muthenya umwe angikorwo wahikire ni thina ni uthiraga muthenya umwe thina nduturaga na thina nduri miri na muthini ni athinikaga muthenya umwe angikorwo wahikanire ni thina tondu kuri andu kwanja no mia Ngai ni arathimite ari ithe witu tondu ari ithe witu maheo pressure na mathinio ni boy child muno ri kwi matua kuma umuthi reke ndirutire wira wako riu na warume ni maregire kunoga riu methaga muiritu uria wina indo makuona wina ngari akwirona Ngai ni anjiguithagia agukuonia wendo agukuonia ona kuo urenda bagio kuo na urenda umeonete muthiki wina mbia na ni aramwenda ti muhiki arenda ni mbeca tiga uguo ubikaga wendo utariho ona tiga uguo ithui yahunjia na ini na hoi bona muhiki wina mbia aba ikomera mutumia wakona ni ngoma ona nguci ona ni kuhingica hingicie ngimuhikia niĩ ndirenda kana akoiga wakwa ni akuire na mutwarite gicagi gicagi na ni ugatwira kana ni wega mundu kuhikia mutumia na kumuinukia gicagi wioke Nairobi gutire ni ndingitekera ndakwira atiriri biblia ugire atiriri ni watuthomeire ni parothi watuthomeire agitwira atiriri thiini wa kiambiriria mundurume ti mutumia mundurume ni agatiga ithe na nyina moke manyitane matuike kindu giki kimwe no ahikiria mamu wanyu no ahikiria nyameni oko mutumia ucio nda kuhikio ni ng'ombe ri manyita ndungiamuhikirie kwa ni kuri ng'ombe reke twambe turore parothi ukihikania ri maybe taru ni ngiwa hikania umuthi ri kana ringi ni tuge ni ndenda kuhikania gwitu ni kuri sister ni kuri mami ni kuri brother ni kuri cousin ni kuri arata ni kuri andu njui wanyita na ndimatigaga othe nigetha thinjikane na ki na mutumia so no nginya wambe umenye atiriri na nikio ndakwirire mundu ambe uria atiriri wahikaniri na wahikaniri niki ndakwirire hindi yangi atiriri andu ni mahikaniri na ni mahikire mwanake onge arokira njira atiriri pasa ni ndenda undugamirire na ni ndenda gwika uhiki ndiamuria atiriri urenda kuhikania niki imwe aranjirire ndikagwage magerio-ini riu mundu ucio ena ndieta muiritu wake ndiamuria atiriri we urenda kuhika niki anja ndenda kugia twana ndiamwira twana no ugie barabara no ugure thibitari because riu andu aya kumahikithania ri ni wana mweka andu aya marenda mambe morio mekwo counseling tondu uyu oka kunina thina wa mwiri nake uyu arenda ciana andu aya matinoka thiini wa kihiko na niho njiraga mundu atiri better you wait long naigua better you wait long with LNOG than to marry wrong WRONG kaba wetere ihinda iraya kuhikia kana kuhikira mundu atari handu ha kuhikira the wrong person because wahikira wrong person ogote miaka 5 uria wadada ingi ha na iretu ingi nio moragira mundurume ndobaragira edia kwira mundurume ni kiana riu kinene ambagia mwana kurerwo ni mamu wao aneneha agatwika kiana kinene wamurega guku ri giguthi kurerwo kundu kungi no ri muiretu ri na hande ndakwiria atiriri ndukanamene mundu tondu ni ari ciana ona angikwena ciana cigana ithano tondu mundurume ucio urarega ciana icio ithano ri tungirahirwo muturire wake agaruranie atwike mutumia na kwirwo kuria ingirite aciare tungikora ciana igana ria 50 korwo Ngai no ni okay ti kwenda nyendete ari ithe witu no ni njiguagira ari ithe witu tha muno tondu mundu uyu ri mundurume aramunyarara tondu ni aciara no tiwe wekoma nake na ndakuria hindi yangi atiriri mundurume ni okuaga ki mundurume ni okuaga ki seed mutumia ni guconceive ni matumbe namo magutwika fertilize nigetha meke atia magie mbegu kuguo mutumia ndwagerie kuria mutumia arageire akairetu niki no renda akahi we mbegu ciaku nicio utahe nicio cirarutire kahi nicio irarutire kairetu na kuri arume thaa ici tungicenjania ati umuthi njitwo mugure iyo umuthi njitwo mugure umuthi uyu ringi muturire wakwa na ndi pasta ugarurani uguo gutwika haria hothe ndanaingira ngwiciria kuri mundu ungikora ena ciana 300 matingitheka Solomon
matingĩtheka Solomon thĩinĩ wa Angĩetha wa kũmũhikia akaga. Angĩetha wa kũhikia akaga. Tiga ũcio ararega wĩna ciana igĩrĩ. Tiga ũcio ararega tondũ wĩna ciana inya. Tiga ũcio ararega tondũ na ndakwĩra andũ aingĩ kĩrĩro kĩrĩa twĩnakĩo thĩinĩ wa bũrũri witũ. Mundu ni ena wendo wa family no mundu uria hikia ndari na wendo wa family na muno airetu mena bata na family no anake matirĩ na bata na family tondu beautiful ladies no maraciarwo akarora hips akarora gakere akarora weru akarora makeup akarora ndonyi akarora makeup ya njuĩrĩ na rĩu ũngĩũria anake mekuga aca baba itũ nĩo marora airĩtu aitũ airĩtu nao mena bata na mbia rĩu thĩna wĩ haha tondu rĩu rĩ haha he ndĩa njaũ kuri arume metagwo ndĩa njaũ matirĩ na kuona rũru rwĩna gacaũ na he mwanake eitire na akĩaga gũkua na he gakĩci tũronirio we ka mũndũ ũroragithia mũriũ nĩ tondũ wa mwarĩ tũtirĩ na ũma wako no tũuga atĩrĩrĩ nĩ kwaga kũiganĩra tondũ ndakwĩra mũndũrũme tiga iganirwo nĩ Ngai na tiga the fear of God ĩingĩre thĩinĩ wa mũndũrũme na nĩkĩo ngwĩraga kwĩgita ti guoya niĩ ndikuaga ladies mũno thĩinĩ wa ngari kaba mũrĩhĩre fare athi kũrĩa arathi tondũ wa rĩrĩ men walk by sight na nĩho ndakwĩra korwo arũme no marumunywo maitho thĩ tiga nyamũ ici maugaga kũrĩ mũndũrũme wendaga kwagana na gũkũ ndarĩ hinya wa ũndũrũme karĩ kĩ tũratinda gũkũ mĩtambo-inĩ yanyu athuri mworagia nĩrĩ wanyita ũrĩ waigua hinya wa kuongerera wa atumia wa kwĩongerera hinya no wa athuri wanyita mathaa maitũ nĩ mathira mathaa maitũ nĩ mathira tũrekereria na ũndũ ũyũ ũmwe ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo rũracio rũracio ti ngoma rũracio nĩ Ngai na mũndũ wothe ũtaracĩtie wĩcirie kerĩ tondu ndũrĩ legalized gukorwo na mutumia ucio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na thĩinĩ wa physical world na kũracia is a must na ndũngĩũrĩra kũracia no mũndũ wa mbere kũracia arĩ Jakubu na Jakubu arutire wĩra wa mĩaka 14 nĩgetha aracĩrie mutumia wa atumia yake so kũracia no nginya tũracie na kũracia ndwagĩrĩire gũthi kũheana terms and condition kwa mutumia nĩ ũthikĩrĩrie na ndwagĩrĩire kwaria wagĩrĩire gũthi na mũndũ ũrĩa ũkwaria ithenya rĩaku na ũrĩa ũkwĩrwo no gũtarĩrwo na ũrĩa ũkwandĩkĩrwo maũndũ marĩa kwaragio kirĩte na mũndũ wa mbere athiĩ akoria mũirĩtu mworia mũirĩtu mũgaikara mũkamenyana mũgakora mũhunjia mũgathi kũrĩ aciari mũkamenyana ũguo baadaye mũgathi kũhanda kĩndũ gĩtagwo kũhanda ithĩgĩ mwarĩkie kũhanda ithĩgĩ rĩ nĩguo mũthiaga rĩu ihinda rĩngĩ mũgacoka nĩgetha mũhingũre kĩara nĩgetha mũtarĩrwo nĩgetha mwambi gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo either wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku na no nginya ũbuate mĩtaratara kĩrĩa wagĩrĩire kũregana nakĩo no ũndũ ũmwe tondũ mũngĩrwo atĩrĩrĩ ũrute njohi wĩra barothi ndengeria haha kĩrĩa rũirũ ũgũre njohi ũrũke na mathandũkũ kenda aca tondũ wĩ mũhonoku rĩ manengere ci mbeca ũrĩa magũtwarana nacio by the way ona ũkoraga kũrĩa ũraracia no retio njohi rĩ matinyuaga no tondu kwari ũndũire nĩ gwetirio rĩ tondu maruta nĩ marĩaga mũndũ kũrĩ andũ mena ruo kũrĩ andũ mena mĩrimũ ya kũgwa nĩ eretwo ndwari tondu atwarire na nĩkĩo kũrĩ andũ I'm a witness in our family my auntie arĩte mbeca cia rũracio na akauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ single mother na ndikũnengera my brother tondu mwana wakwa weka atĩ arĩire mbũri icio mwanake akĩgũrũka no hĩndĩ ĩno ĩngĩ maratwara rĩ mwanake aumire Mathare auma Mathare akĩrehe nginya mũciĩ ecoba nĩ njũĩ mũciĩ hau haitũ itũra twaũhoyagĩra na mũthuri ũcio rĩu ndamũria he andũ ahenaniri akiuga nĩ ahenanirie nĩ arutire mbũri ya ngoima tondũ ngoima no nginya wĩ mũhonoku no nginya ũrengerwo kĩande no nginya ũrute ngoima no nginya ũrute maũndũ marĩa mothe mendekekaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ angĩkorwo nĩ wenda gũsurvive in life kwĩ maũndũ marabatarĩkana wĩke thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na mwarĩ wa ithe witũ okorwo ndũrĩ waracĩrio ĩyo nĩ ngari ĩhana ya borithi ona ngoma no ciĩke crusade gwaku nĩ ta wĩna ngari yandĩkĩtwo GK no tire wakĩra andũ wĩna ngari gũkũ na nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo no ĩgũthi na thirikari anytime itaenda so tatiga kũigwo hau ta matharũ nĩ ũikarage hau mĩaka 3 4 5 6 ambie gũthĩnia mũthuri ũcio mwĩre atĩrĩrĩ kana ũmũtũmĩre mũthuri mũrata mwĩre atĩrĩrĩ gũkorwo ũtaracĩtie rĩ nĩ gũkorwo na ngari yandĩkĩtwo government GK ũtirege ũgĩtĩra andũ nayo gũkũ na ciaku nginya hĩndĩ ĩyo ũgathi kũracia
tuka emphasize next time tuteriria thikũ nyingĩ tukambia naguo next time iga tucoka turore kiria kingituma mũndũrũme ayarorera mũndũ wihumbĩte nguo atindie maitho ho no wendũri mwe nyũmba ĩmwe na mwe nyũmba ĩmwe number 2 wĩna hips gũkĩra ũcio ararora kũrĩa no haha nginya warora ũkarigwo nĩkĩ ũkũroraga rĩ nĩkĩ ũkũroraga kiria kingĩtũma eke ũguo na nĩ twakĩambia no horo wa rũracio nĩgetha tu emphasize biũ na handũ hangĩ mũndũ ũngĩ wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Germany aratũrire kĩũria kĩmwe aranjũria atĩrĩrĩ pastor mami na my brother nĩ magĩrĩire kũnjĩra no ngũhikĩra na tiwe ndĩrenda ndamwĩra wa mũhikĩra ũgũikara nake mĩaka 5 agũtigĩra twana tũigana twana twĩrĩ tũtatũ acoke athi agethe kĩrĩa endaga etha kĩrĩa endaga from there you'll be a single mother and you utateseka, you'll hate your mother, you'll hate your brother, you'll hate everybody. Andũ nĩ marekanagĩra, andũ nĩ mohonagĩra, andũ nĩ kiraga makauga tondũ nĩ twaingĩria thĩinĩ wa kĩhiko na nĩ tũramenanira na ndakũnyitana maũndũ macio, we can forgive each other and life continue. Jesu witũ aromũrathima. Wendo kana kĩhiko gĩtũragio nĩ wendo, kũmanĩrĩria, gũkiranĩrĩria, kũrekanĩra na gũtĩana. Indo icio ciakaga mũciĩ mũthaka tondũ gũtirĩ mũndũ mũkinyanĩru na gũtirĩ mũndũ ũkona mũtharũkie kana mũcamũre kana uma matu-inĩ. Tũciarĩtwo gũkũ, tũtũraga gũkũ, tũrĩaga irio ta andũ arĩa marĩaga na mathĩna marĩa makoraga andũ arĩa angĩ nomo matũkoraga. Na nĩkĩo ndakwĩra ndũkanamenwo nĩ andũ wĩmene, ndũkanarumwo wĩrume na ndũkanateo wĩte, wĩende tondũ wĩ wa bata maitho-inĩ ma Ngai. Amen. Wow, ũtwĩre ũrĩa mũndũ angĩkũnyita na no wega tũkiuge atĩ mbere ya tũhoete no wega tu nĩ andũ ũngĩhota kuga nĩ mũragũra kĩwanja gĩa kanitha na ndakũrire gwĩ na episode ĩmwe tũka gwĩkĩra hau ũguo na tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno makoretwo makĩhũra barothi mugaga ũhoro wa kanitha mũti emphasize-aga wega kanitha ũcio wĩkũ directions namba ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũ-support mũjengo wa kanitha tũhe details icio ciothe. Mwĩroreri witũ Ngai amũrathime mũno nĩ ũndũ wa gũtuĩka concern gũcokerwo marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Anthony Ngaruiya wa kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Gĩtengera. Wakinya stage ũthiaga handũ hetagwo Eastmart Supermarket, wakinya exit ya parking ya Eastmart Supermarket he kabara ke hau ũhetũkaga building ya mbere na ya kerĩ he mũkawa wĩtagwo Ninmore Hotel. Thĩinĩ wa Ninmore Hotel he kanitha ĩnyitanĩte na Ninmore Hotel ya mabati ma maroon yandĩkĩtwo Kingdom Seekers Glorious Church Gĩtengera. Kũu nĩkuo tũtungatagĩra Ngai. Tutirĩ tũrarĩkia gwaka nĩ ũgũkinya kũu wone tutirĩ tũrarĩkia gwĩkĩra ndirisha, tutirĩ tũrarĩkia gwaka mawabici, tutirĩ tũrarĩkia gwĩka maũndũ mangĩ. Na o hau noho tũrenda kũgũra kĩwanja gĩa kanitha. Kĩwanja gĩa kanitha nĩ tũiguanĩte na mwene, although barothi kwĩna competition nene mũno thĩinĩ wa Gĩtengera. Ta rĩu he handũ harĩa twagĩrĩire kũgũra harĩa kenda twakĩte nĩgetha tũthamithio. He andũ wandugu wetu Waislamu walikuja, ithuĩ twendagĩrio milioni 6 makĩgũra milioni 24. Gĩkĩ tũragũraga tũrarĩkanĩra mwene arauga nĩ milioni, aratwĩraga milioni 9 nake mũitharamu wĩ hau aratwĩra atĩ aroka amwĩra nĩ akũmũgũrĩra milioni 20. Nginya tũragĩthiĩ he RWA tũrakĩiguana tũrerana atĩ we had an agreement. Rĩu ndenda ũnyite ũndũ ũcio na nĩkĩo tũrahoya Ngai mũndũ wothe ũngĩigua no atũ support kũgũra kĩwanja kĩu twanatuĩka kĩrathimo igũrũ rĩa message iria twana kũhunjĩria thĩinĩ wa Barothi TV kana mĩtambo yothe. You can become a partner with us. No to partner with us, no ũtuĩke mũshirika witũ. By the way tuna washirika rĩu ndĩ na ashirika 5, amwe mekũraihu na angĩ megũkũ Kenya na nĩtũracokeria Ngai ngatho na maranjĩra pastor will become your member na no nyitane hamwe na arĩa matwĩroragĩra haha tuĩkai ashirika itũ na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. You can join us na mũhetũkĩre mĩtandao itũ ya kanitha na no ũtuĩke wa kĩrathimo. No tũkinyĩre na namba ya thimũ 0710 180 200. No ũtũme either nĩ sadaka ũkanyandĩkĩra nĩ sadaka, nĩ wega kũrutithania o igongona rĩothe. Ta rĩu rũciũ ndĩ children home, no support na gũthiĩ rũciũ children home harĩa Kayore. Koguo wanjĩra nĩ children home, icio nĩ cia children home. Watwĩra nĩ cia gwaka kanitha, by the way so far he mũndũ watũtũmĩire 10,000, he mũndũ ũngĩ watũtũmĩire 3,000. We thank God because of that. Na ciothe nĩ twĩhokakaga na account itũ ya kanitha. Nĩ wega gũkorwo na raini ĩmwe, no twagĩthianga no tũheane raini ĩngĩ, nake Ngai witũ nĩ akũmũrathima na mwĩke maũndũ mega. No ũrute icunjĩ ciaku cia 10 tondũ kũrĩ andũ matarĩ kanitha, kanitha yao nĩ online. So you can support, no ũrute your tithe, your offering, your thanksgiving, your support of the children home na gũtũteithia kũgũra kĩwanja kĩu gĩa kanitha na Ngai witũ nĩ akũmwĩka maũndũ mega. Regina David oiga nĩ tũgwaka in Jesus name na igana mũshirika.
Amen. Mushirika wa online. Hallelujah, to God be the glory. All right, so shokera namba ya thimo. Namba yako ya thimo ni 0710 180 200. Okay. 0710 180 200. All right. Ngai aromurathima na mwike maundu mega. Amen. Amen. Tuhoe. Kei tuhoe. Mwathani turi uturaga muoyo ni twagutia na twagucokeria ngatho na twakwambarari ni tondu wa wihokeku waku mutura muoyo we winamagirwo ni ngiri ukainamirwo athuri 24 ni twahoera mushirika witu Ngai aya tutungataga nao thiini wa mitambo eno ni ndaria kirathimo giaku ni ndaria uhotani waku aria marabatara athuri umahe aria marabatara atumia umahe aria marabatara uhonie ihiko ciao mahonerie ihiko ciao ni tondu wi mwihokeku rugamia miturire yao handa miturire yao rua mbara ciao Ngai mwathani tori uturaga muoyo macerere mahinda maya na ihinda riri uracerire kwa Hana uragirania maithori uracera kwa Jairu uratiria mathiko cera miturire yao kuria wanacera wanagarura maundu mothe wanagiria ruo wanagiria maithori wanahonania ndwari wanakura andu ikombo-ini wanatuma andu aria maherithikaga matuike a kurugama thiini wa miturire yao rathima mwiroreri witu Jehova ona uria wothe ukurugama mamwe na ithuĩ erutire sadaka ciake erutire gwaka kanitha erutire kugura kiwanja gia kanitha erutire njira yothe mwathani ni ndamurathimithia mbere yaku rathima wira wa moko make rathima kihiko giake Jehova rathima muturire wake ririkana ciana ciake Jehova aria menja wa bururi marangire mtuma magia maratathi maturire njira kuria gutari njira aria matari mawira umahe mawira Jehova ona aria meguku Kenya Jehova maririkana no mahingurire mirango ya irathimo ni tondu wi mwihokeku utume Jehova magia na gitumi gia gukwira ni thengiu thiini wa ritwa ria Jesu ni wega ni tondu wa Baruthi TV mwathani ni ndaria kirathimo aria othe matuthikagiriria onake Jehova niwe director ni twaria kirathimo iguru riake muciaragire no kamuririkana ni arutaga wira muingi wa gutungata andu Jehova ndukana muriganirwo Jehova ikaga undu mwe Ngai wa gutuma Jehova agucokagirie ngatho ni tondu wi mwihokeku ni twagutia na twagucokeria ngatho ona guku turi thiini wa 3S Jehova ni twaria kirathimo na ni twaria utugi waku maceragira no maikaragie matongagie no monekanagire ni tondu wi mwihokeku na ni thiini wa Kristo Jesu mwathani witu nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you so much, Pastor Ngaruiya. Amen. God bless you.